Rũcinĩ. Rĩrĩ gũkorwo rĩrĩ ithaa rĩa ngogoyo, gũkorwo na gakogoyo ka ndagĩka ta 40. Good morning. Na nyambe njũrie ikaya arũme a Gĩkũyũ twakinyire atĩ mũndũ nĩ akũingĩra wone mũndũ haha na akwĩre ndathiĩ na nine ithanja ndwĩigĩre ona ngorwo no kabanga, ona ngorwo no kabanga ndwĩigĩre ũgere mũndũ ũkero tondũ kũragia nũ ũcio nĩ kuga atĩa rĩu. Tarita njĩra nũ ũcio waringa mũrango tondũ ũrahĩkwo ũgĩthiĩ kũmũhingũrĩra ndagĩka 30 mũkwĩranaga atĩa angĩkorwo nĩ ũnyendete njĩra nũ ũcio ndarĩ. Tiga kũhiũha kĩongo mwendwa ndirĩ na ũru nĩnjũĩ gũtirĩ mũciĩ ũtagũragwo gũkiĩ no nĩngũigua ndingĩona toro itamenyete mũgeni ũcio gũgũcerera thaa 7 nũ. Ici no ikarigithia thaa 7 cia ũtukũ. Nĩ mũgeni ũrĩkũ ũcio ndarĩ ũkũrũgama nja nĩ ng'ombe kana nĩ mũgũnda mũrarĩrĩria na ndũngĩmwĩra tonye nyũmba ndĩmũgeithie mũkĩng'ung'uana ndĩ nyũmba nĩ kũnyarara mami. Ndikwenda gũtua cira njuge nĩ mũrataguo no ndiramenya gĩtũmi kĩo mũhingũrĩre ningĩ nĩ ta mũkwĩranĩte thaa iria gũka tondũ wariũka ta mũtego na ndũnagwatia tawa. Nya ndĩrauga kĩmindo nĩ kĩrabatarania ona ongorwo nĩ itimũ ũgere mũndũ ũkero. Tarito cemania thitenji nĩ nduĩkire nda na twageithania ndaigua mwĩrĩ waiyũra maĩ nĩkĩo ngwenda kũmenya nũ ũcio muma nake tondũ ingĩtuĩka nda nĩ ũĩ ndĩraga magathira. Angĩkorwo harĩ gakogoyo ũkwenda 22989 Era ngoro ũnyumbũrĩre tondũ korwo nĩ niĩ nyuma nja gĩtingĩra inaĩ na nĩguo ngĩgũthaithire na ndũranjarĩria mũrimũ wa andũ erĩ mendaine ũtemagwo na mĩario. Angĩkorwo nĩ ũtuĩte cira kaba ũnjĩre ingĩtũra ngũrĩragĩra ta kana gaku ndaria korwo nĩ ũnyendete njĩra nũ ũcio kwaga kũnjĩra nĩ ũkũmenya njũkĩtie mweri irũa. Ndingĩgũthaitha rĩngĩ mwendwa tondũ nĩ ndona ona ũngĩtwarwo igoti-inĩ ũgũtũra rũmande nĩguo ona ũngĩenda kũmũgĩra nĩtaũkĩire ingĩtimuma twanyire atĩ twatigana nĩ ũru. Ũcio ũraregera nyũmba rwĩmbo rwa Joseph Kamaro rwĩtagwo nũ ũcio. In fact yo handũ ha ũguo rĩ ona ti kaba ũyũ ũyũ ũrarega nĩ ũndũ wa gũkĩhonoka, ũyũ ũrarega nĩ ũndũ wa kũhonoka nĩ ũndũ ũngĩ. Igua wega. Sam Kĩnuthia rwĩtagwo Ann Part 2. Taigua mũhonoki haha. Mami ndume kwĩgaĩra itando imathĩ thutha nĩ kũnjĩra atĩ Ngai nĩarega itenaikania nake nduĩke wa kanitha na njaragie thiomi iria itangĩiguo nĩ andũ a thĩ. Ĩgwĩka ihĩtia rĩa mbere rĩu ti ihĩtia ihĩtia nĩ gũcokera no Ngai nĩ wendo ona agakũhingĩra no ũgacoka. nyina Jesu na nyina Maria. Eni mwendo Mauja wanyure kwenda aranjĩrire itome ndaimono acindwe itio nuwĩtaga itio tungoroku tondũ nĩanyitĩire wake etereirio muoyo ĩnonoke angĩgĩa kĩrĩkanĩro atĩ wona ndahonoka nĩũgatuĩka wakwa nono twambire tũkandĩkanĩre gwa cibũ na nĩguo mwakarũrũka muonane na watho. Na ndĩrakwĩra gaka nĩ keyũmĩtie na maandĩko getagwo Ann. Baba wanyu ananjĩkĩrĩire kabiũ hĩndĩ ĩrĩa akanyona anyua akandatha na mĩguĩ maitũguo arericũkirwo ta mũka wa Roti aranganire ta Petero agĩka na Jesũ. Kũrĩa irio na kũnyua maĩ njũria Ngai wakwa kĩũria ũranyarira nĩkĩ kiugo kiugaga ũrĩa ũtendanaga ndoĩ Ngai koguo ndũrĩ wamũmenya korwo ndũkũnyenda. Witwa nyina wa irimwo na maitũ no akene akorwo e mahĩtia nĩngetetera igũrũ tondũ nĩ Ngai waigire wendo nĩ rĩathani. Angĩkorwo ndũkũigua mahoya makwa nĩ kũnyua ndawa ya mbĩa tũkonana igũrũ ũgakora igũrĩte bairo ya thitango na ibuku-inĩ rĩa muoyo ũgakorwo ũtarĩ kuo. Ĩni hau nĩ hangenagia mũno atĩ rĩu kũrĩ gũkinya handũ nĩwanyuire ndawa ya mbĩa ũcio nĩ akinya handũ na arega na arega na arega biũ rĩu akĩrwo rĩu haha no ndĩmĩnyuire ĩrĩ ya mbĩa ona ũyũ nake no ũndũ ũmwe. Ũyũ nĩ Timo na Mbũrũ Njarubeta. Ona ũcio waku onakorwo ũciarĩire kwanyu menyaga wega atĩ we nĩ igai rĩa Ngai rĩrĩa ngũkwĩra ũmuonie gwĩta maitũ cũcũ nĩirikĩta na wendo niĩ ngũrutĩire nĩirikĩta na wendo niĩ ngũrutĩire. Njarubeta saini saini ya njarana sikibodi nĩngwendete kĩndũ wakwa. Njarubeta saini saini ya njarana sikibodi nĩngwendete kĩndũ wakwa. Nĩretũ nawe kabundithie mĩtugo mĩega kanetwo baba wakuona ta itarĩ mũiganu na tũikarage mũciĩ ũyũ witũ twendanĩte bũrũri witũ ndũkae kuga na majimbo bũrũri witũ ndũkae kuga na majimbo. Njarubeta saini saini ya njarana sikibodi Nĩngwendete kĩndũ wakwa Tarubeta Saini saini ya jarana Sikipodi Nĩngwendete kĩndũ wakwa. Rwĩmbo rũrũ ndĩrũthikagĩrĩria ngeyũria ĩ hihi korwo nĩ mũndũ ta Queen Jane nake angiuga atĩa hihi, na ngauga nĩ kũnjoera ũranjoera, na uge kũnjoera nĩ ndarega. Nĩ thaa 3:30. Ũtũire wonanagia baby sweet, no kanjĩra ngoro-inĩ ndĩ wa mũmwe. Na ndoka gwaku ndakora marũa, na mbica mũhũrĩtwo inyuerĩ nake. Kũnjoera nĩ ndarega, niĩ ndũkũnjohithia nyeki, wanyua rũme nĩ tũkĩũmenyete. Kũnjoera nĩ ndarega, niĩ ndũkũnjohithia nyeki, wanyua rũme nĩ tũkĩũmenyete. Tene na tene mũtikaiganĩra, mũtimwenda njerũ ndahĩtĩtie. Kuona nĩ niĩ mũrata ngwendete ũguo, na no wonaga niĩ ndikũiganĩte. Kũnjoera nĩ ndarega, niĩ ndũkũnjohithia nyeki, wanyua rũme nĩ tũkĩũmenyete. Kũnjoera nĩ ndarega, niĩ ndũkũnjohithia nyeki, wanyua rũme nĩ tũkĩũmenyete. Arũme maiganagĩra mwekwo atĩa, kwĩ mbura kũrĩ riũa no mũrathiĩ. Mũndũrũmwe mwena mĩciĩ nĩ kenda, na ngari cianyu ithũkaga o wikendi. Kũnjoera nĩ ndarega, niĩ ndũkũnjohithia nyeki, wanyua rũme nĩ tũkĩũmenyete. Kũnjoera nĩ ndarega, niĩ ndũkũnjohithia nyeki, wanyua rũme nĩ tũkĩũmenyete. Na nĩma nĩma kũrĩ handũ onawe ũngĩona kuoerwo ũndũ ũkwenda. Na Queen Jane ngwĩhoka nĩ arorete arũme nginya makamũnogia, tondũ nĩwaigua hau nĩ arauga kũnjoera ndikwenda, rĩu haha arauga arũme nĩ njegeni ona wamona. Nĩguo kũruta maendiko makũhenio mũthĩ mwendwa wakwa, tondũ rĩu nĩ ndagũkora ũrĩ na tina mũhĩmbanĩirie. Wonaga na tino kanjĩra ũyũ tũrutaga wĩra nake, arũme merirwo merwa ma ti niĩ ndoigire nĩ Gĩkũyũ, tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩoigire arũme nĩ njegeni. Gĩthaka kĩa mũici mũnyendi nĩgũkana niĩ ndũkũnjiguithia, ndikwĩrwo nĩ niĩ ndeyonera thikũ cia mũici nĩ 40. Ti ũndũ ingiuga niĩ kũna wendo waku ndikũwenda rĩngĩ, arũme merirwo merwa ma ti niĩ ndoigire nĩ Gĩkũyũ, tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩoigire arũme nĩ njegeni. Ũtũire ũhenagia kũna ĩndĩ rũbaru rwaku rwa motho ndĩ mwendwa twarĩte raini ũhana ta ngigũtangatanga, imenye ti rĩrĩa rĩa tene kwĩna mũrimũ ũtarĩ na ndawa. Arũme merirwo merwa ma ti niĩ ndoigire nĩ Gĩkũyũ, tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩoigire arũme nĩ njegeni. Nĩ wega mũno ndagĩtarĩ Kamau ũrĩ kũrĩa mwena wa Ranet. Rĩu ũranjĩra rĩu nĩ hĩndĩ gĩakinya gĩa kũgũrũ kũu na ũkaigua nĩ ũraigua wega, na wanjĩra ona to njegeni nginya arũme nĩ nyamũ. No ũngĩgĩkorwo nĩguo atĩ mũndũ nĩ akuga harĩ maratathi ndathiĩ gũcaina nĩgetha oneo rũtha na ndagũcaina itikuma, reke ndigane na ndeto icio. No no ũkinye handũ, no ũkinye handũ wanjie kũnyamarĩka. Ũngĩkorwo nĩ ũgũtiga mũndũ anga atĩa. Joseph Kariuki wake Arotara. Ũndũ ũrĩa niĩ nguga ĩ, maũndũ nĩ ma Ngai, ona ithuĩ tũrĩ a Ngai ĩ, tũrĩ ciũmbe ciake. Ũkĩndiga waigire ĩ, ngũtũrĩra thĩna, ũgĩkĩriganĩrwo ĩ, ũtarĩ nĩ mũigĩre. Wanyenjeire rĩriku ĩ, Ngai agĩthikathika, wendaga ngwĩra iga ĩ, ngĩgwĩra thibũnji. Ũkĩnyunithia ngũ ĩ, nyama itarĩ nyoneku, na rĩrĩa cionekire ĩ, ndwanjĩrire kwaheri. Kĩone ĩ, kĩone ĩ, ũrĩa ũranyamarĩka, nĩ mwĩra wa ngoro ĩ, o ũrĩa ũtakinyaga. Kĩone ĩ, kĩone ĩ, ũrĩa ũranyamarĩka, nĩ mwĩra wa ngoro ĩ, o ũrĩa ũtakinyaga. Atĩ wendaga ngwĩra ihiga ngĩgwĩra thibũnji. Ũyũ nĩ uge mũritũ atĩa. Ndagũturĩire ndu ĩ, mwendwa ta wĩ mwathani, ngagũthuthĩra ndari ĩ, ta mwana wa itumbĩ. Ndatũraga ndĩraga ĩ, ngĩrwara na ngĩhona, tondũ wendi wa Ngai ĩ, ti wa mũndũ wa thĩ. Wanjambirie kwanyu ĩ, ngĩnunga ta mborera, wĩraga ndikona ĩ, kairĩtu gakũhikia. Kariũki wa Wairimũ ĩ, ona ndĩkĩrĩ njong'i, ndingĩaga mũnyendi ĩ, gĩcagi-inĩ kĩnene. Kĩone ĩ, kĩone ĩ, ũrĩa ũranyamarĩka, nĩ mwĩra wa ngoro ĩ, o ũrĩa ũtakinyaga. Kĩone ĩ, kĩone ĩ, ũrĩa ũranyamarĩka, nĩ mwĩra wa ngoro ĩ, o ũrĩa ũtakinyaga. Acio magĩkwĩrire ĩ, ũndige mũhanane, ngũyuma gĩtheka ĩ, makonora gĩturi. Matingĩgũkua tha ĩ, ciana igĩkũrĩrĩra, gũtirĩ wĩtemaga ĩ, agĩtemera ũngĩ. Ndatũraga kwanyu ĩ, ũtukũ na mũthenya, ngĩgeria twarĩrĩrie ĩ, ũkiuga karothũa. Ũkiuga wendo witũ ĩ, ũrĩo nĩ memenye, thoguo agĩtathuri ĩ, tũgĩtigithũkanio. Kĩone ĩ, kĩone ĩ, ũrĩa ũranyamarĩka, nĩ mwĩra wa ngoro ĩ, o ũrĩa ũtakinyaga. Kĩone ĩ, kĩone ĩ, ũrĩa ũranyamarĩka, nĩ mwĩra wa ngoro ĩ, o ũrĩa ũtakinyaga. Reke njuge ona toguo gũngĩthiĩ no hakinye handũ nginya mũndũrũme nake ekore handũ haceke, to mũtumia. Mũtumia nĩ waigua hau no ekore handũ haceke, ona mũndũrũme angĩgĩkora handũ haceke ũiguage agĩtwo ithe wa morire. Nĩ wega mũno Professor Kibico, PhD, QBE, HSC, AJIP, ITQC. Kaiyo gacangachangi gatigaga kwao gũgĩthĩnjwo na magakaimwo nyama ĩ, nĩ wagĩthire ũkĩaga kwĩhũgũra, ũkĩaga kũgaya thoguo nĩ ũndũ wa mĩago ya Nairobi, kotoĩ nĩ ũgakũra ĩ, rĩu ũrahanyũka rĩrĩa gũtukire. Wĩtagwo ithe wa morire nĩ ũndũ wa ciana iria wanate ũkĩhurunja ta thira ĩ, Nairobi nĩ werũ rĩ njogu kamande. Yarugĩirwo mũrwaru ĩgĩkorwo ngĩwarwarĩte tene, Nairobi nĩ rĩũrĩro ĩ, na nĩ ngurunga ya njega na iria njũru. Ithirĩro. Na nĩma nĩma Nairobi nĩ rĩũrĩro. Ũyũ mũciĩ ndũrĩ itherũ, na nĩ ngũthaka Nairobi nĩ kĩawara. Kwa mama bima mũng'arĩ, kwa baba cera kamũtu, ndwĩmenyoreirwo nĩ kũĩ, ndũngĩkũra na ya kũrĩa na ya gũte. Wareka na bũkandwa nja warĩa ingĩ tabu ya mbere, mbogo nyingĩ itirĩ thathi, ũgĩte mĩgwĩ na kĩmakuyo irĩ kuo. Wĩgũkũra nĩ wakũrwo no kĩgũrĩrwo no gemerio, kĩorire nĩ kĩorire ĩ, na megũitĩka matiagĩrĩrwo. Wendete nyamĩrĩ ihĩndĩ na atĩ ũramumunya Nyokameria na kweri thĩ igĩrĩ na yakagũra niĩ ĩtuĩke ya gatatũ. Wamorire twĩ nawe. Rikarĩa ngĩona ngigĩrĩro-inĩ karĩ gĩtheka rĩrathekera mĩoro ĩ itiĩtage rĩngĩ wa mũtĩrĩ muneko ndogunanaga ndĩraigua mbembe nĩ ndoge nginya mboco no ndoge ĩ ciare moinĩ tũirekerie Ngai. Mũthuri ũgwĩtwo Dr. Ikua Mũrĩithi arĩ ũrĩa akoragwo arĩ mũrutani wa geography kũrĩa thĩinĩ wa Murang'a University. Dr. Ikua Mũrĩithi aranjĩra marorete kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ itũũra rĩa Kĩamũtũgũ gũthiĩ gũthika mother-in-law wa anko yake, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu andũ othe me Kĩrĩnyaga ũngĩkorwo wĩ Kĩrĩnyaga rũũ rwĩtagwo mũkurukuthu, na mũkurukuthu nĩ mũgongo, atĩ wona wathathaya mũgongo nĩ ũgũtũma niĩ ngorwo ngĩtheka. Na rwĩmbo rũrũ rĩu nĩ rũgũthiĩ ũguo rwa gĩbaconi tondũ kũrĩa mwena wa Mwea ũrĩa monete atĩ mũcere ũkĩrehwo nĩ thirikari, thirikari ĩkĩrehe mũcere na arĩmi a Mwea no mararĩma. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo nginya mũcere wa Mbicũri rĩu ndũngĩra mũirĩtu ũhoro waku, ndũrĩ ciringi rĩu. Ngakubikie ũrĩage mũcere wa mbasimati ona mũcere wa Mbicũri tũthiĩ mbĩmbĩ ngakubikie ndĩracucwa nĩ wendo ndirĩ ndigua tũũ wona warega tũthi nĩ nguoya mũrĩndo wandatha ya mũkurukuthu tũgatũmendeke wandatha ya mũkurukuthu tũgatũmendeke tũthi gwitũ Mwea ngakubikie ũrĩage mũcere wa mbasimati ona mũcere wa Mbicũri tũthiĩ mbĩmbĩ ngakubikie tũthi ngagũtembece kutucimũcakuthĩ tũthi tũkathambĩre rũĩ rwa Nyamindi wandatha ya mũkurukuthu tũgatũmendeke wandatha ya mũkurukuthu tũgatũmendeke. In fact haha rĩu gũtirĩ mũndũ ũkerwo ũhoro wa mũcere, na rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũkwamba gũikĩrio hanini, no rĩu ndigũcoka na cia mũthemba ũcio. Compostela 330 SC kuma Green Life nĩ dawa ya double molecule miticide na insecticide nĩ ĩhũranaga na thrips, red spider mites, bollworms, beetles na tũtambi tũngĩ tũrĩa tũthecaga matunda ma mĩmera yaku. Rĩu agĩrithia magetha maku na Compostela 330 SC kuma Green Life ũgĩe na magetha mega. Dawa ĩno yũragaga tũtambi o rĩrĩ twahutania nayo. Hũthĩra mililita 2.5 harĩ lita 20 cia maĩ. Ukulima ni Green Life, your growth, our growth. Wĩgwatĩre Star Soft Water Lily Sensations njerũ ũmũthĩ na ciringi 20 tu. Nguo ciaku cikare irĩ njororo, theru na ciĩna mũtararĩko mwega tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga ta wendo wa mũciari. Rĩu ndĩrenda gũthaka ũhoro wa tũirĩtu tũrĩa twega na gaka getagwo gaceri. Iye iye, yo casi anda y cambururuka. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu aini mainaga atĩ ti mata ndĩhakĩte. Ah, taigua kau nĩ gaceri kamwe, gaceri kangĩthikĩrĩria nako gakama karugaga ngima, ngima ĩwe ĩkanunga, ngima ĩgatararĩka. Mũgwanja ndĩraina ngenetio ta gacaũ, ũrĩa gakenaga rĩrĩa karĩkia kuonga, karuga gakoete mũting'o igũrũ, aiyũrĩrĩirwo nĩ oni mĩago na ikeno. Ĩna wethe nyenjere gũtũ nĩ maĩ ũgagia. Kau nĩ gaceri nako kega mũno. No na harĩ ta ũyũ ũgwĩtwo Wagio, ma Wagio agakorwo nake hatiarĩ mũcetho haha. Rĩu gũkĩrĩ gũkinya hau icio ciothe nĩ tũrĩa twega na tũkwanjia rĩu na gaka ga Peter Kĩgia. Kuma hau rĩu tũgĩthiĩ karĩa kangĩ tũcoke tũrĩkĩrĩrie ga Peter Kĩgia. Tamba ũigue maithori ti mata ndĩhakĩte. Ndeto njega atĩ twĩ nawe ndionaga ta ingĩkua. Ndeto ta ĩno ndũngĩmĩigua rĩu matukũ-inĩ maya. Maya nĩ makwandĩkanĩra na thimũ. Igua gaka na ndũkae kũigua ngima ĩrĩa karugaga. Rũrũ-inĩtwo nĩ Mbũrũ wa Wanja, a very creative man. Ndĩraina ngenetio ta gacaũ, ũrĩa gakenaga rĩrĩa karĩkia kuonga, karuga gakoete mũting'o igũrũ, aiyũrĩrĩirwo nĩ oni mĩago na ikeno. Ĩna wethe nyenjere gũtũ nĩ maĩ ũgagia mwene, arĩ cinjeri karĩkia kũnjĩtĩkĩra, gĩkonia maũndũ na mũtaratara, akĩmenyera na gagĩtuĩka mwarimũ. Nĩ wega. Aca rwĩmbo rũu nĩ ngũcokera nĩ ũndũ wa gacaũ. Ndiũkaga nĩ wonaga gacaũ kanini karũgĩte gakoya mũting'o ĩ igũrũ. Rĩu ũguo nĩguo gaceri kahana. Tarora gacaũ, tathikĩrĩria gacaũ hau. Ũyũ etagwo Mbũrũ wa Wanja. Mũgwanja ndĩraina ngenetio ta gacaũ, ũrĩa gakenaga rĩrĩa karĩkia kuonga, karuga gakoete mũting'o igũrũ, aiyũrĩrĩirwo nĩ oni mĩago na ikeno. Ĩna wethe nyenjere gũtũ nĩ maĩ ũgagia mwene, Arĩ cinjeri karĩkia kũnjĩtĩkĩra Gĩkonia maũndũ na mũtaratara Akĩmenyera na gagĩtuĩka mwarimũ Nĩ wega Ngima ya gaticaga nĩ maiguanire Kamĩthongago na no wĩire nĩ keki Gatiteng'ũraga ĩtanungĩte kũhĩa Ageni meriragĩria kũrĩa rĩkabu Ĩtarĩ kĩndũ Cabaci gakandaga ingĩkĩrorerwo Ciarĩkia kũhĩa no kwĩũnũra ta nyoka Nĩ njororo itithecekaga na hũma Gaceri thengio nĩ kũmenya ũrugi narua Thengio sana Ta hau ha mĩgate ya gũkandwo ona hau ha gakima ti horu Aigire gacuri kando Akĩng'eng'ana na nyũngũ makĩiguana Ta irio cia nyeni gakima gaigakimĩka Enyũra kĩenyũ nĩ akuĩ wĩrĩ ndwara Ndũkauge Ũcũrũ gakiaga ũigananĩirie Ti mũndũ ekuna watua kũmatokarega Iria narĩo gacerige guoko kwega Agagatĩtio kundaga ngai gokĩra Ndũkauge Gaceri nĩ kamenyire kũhũra nguo Ta cia waitie na gĩata mwanga mũnũre Bathi nayo karutaga mũkũnjo kali No wĩcirie ndathondekanĩirio na nguo Gwakĩrwo atĩa Njuguna? Rĩu gũtirĩ na thĩna mwarimũ. Yes. Ndũkĩrĩ oho wega. Niĩ ndatigire ngĩthiĩ rĩ ona nĩ tondũ ndĩrarĩ karũtha rĩ ngĩtiga nĩ waumĩra. One one one. Na maũndũ mahana atĩa Africa? Africa generally ti njũru. Yes. Ĩrĩa ya kĩanda kana ĩno. Kũrĩa rĩu mũciĩ wathiĩ rĩ. Tikuo ngũkĩũria. Kũu nĩ kohoro. Na marigithathi no mega. Nĩ mega. Na no ndĩrerutanĩria. Nĩ tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa yothe wanona mũndũ anatuĩka atĩ rĩu nĩ akĩria twana twĩrĩ. Yes. Rĩu ũcio hĩndĩ ĩngĩ ndangĩtwo mwanake. Ona angĩnyiha ona kahĩĩ kena twana twĩrĩ kau nĩ kamũthuri. Rĩu no rĩu we wĩna mũnyaka tondũ rĩ wĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. One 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 one. Na rĩu gũtirĩ kaũndũ ũkarigwo. Ndirĩ kaũndũ ndigagwo. Nĩ mũkoretwo arĩ ũhoro mũnene. Nĩ wĩiguaga. Mũno mũno in fact ona korwo nĩ niĩ ndĩrorio rĩ handũ ha kuma 11 rĩ angĩrugũria 10 gũthiĩ angĩũkaga tũgathiĩ nginya kĩanda tondũ mũndũ ũcio nĩ mũrathime na ũmenyo mũno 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 na to ũmenyo na rĩrĩ ona rũthiomi ndũĩ kwĩ mũndũ ũĩ no rũthiomi rũkariga akaremwo gũtarĩria wegega. Ndaiguire agĩtarĩria njohi ũrĩa ĩkaga ĩgakunderia mwĩcirĩrie ĩ nginya pati ya hakiri ĩrĩa ĩkunderaga ĩ ngĩmĩtiga niĩ wona ũrwaigua ũkaigua ũndũ ũkamenya nĩ ũguo ndamĩtigĩire hau ngĩmĩrũgama ngĩmenya mũndũ wĩ nayo rĩ na nĩma ndarorire andũ arĩa kaingĩ manyuaga rĩ ti aingĩ mangĩrwo rĩu mũndũ wambatĩrĩtie aca nĩ nyihaga nĩ nyihaga nĩ nyihaga atĩrĩrĩ ĩgwĩkaga ũguo ĩ ono harĩ kĩndũ gĩtagwo moderation atĩ atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ haya let's assume handũ ha gũkorwo mũndũ ũcio nĩ kũnyua aranyua njohi rĩ athure kũnyua iria nĩguo tũtue iria ithe ti rĩega biũ nĩ ũndũ wa gĩthimi kĩa protein na calcium na ndũ no rĩrĩ ona rĩo rĩngĩnyuo gũturũkia rĩ no rĩkũrehe gĩthĩna no rĩũru koguo moderation nĩguo mũthingi ona maĩ by the way ũngĩnyua ũturũkie to mega maĩ ũngĩnyua ũturũkie atĩrĩrĩ nĩkĩo mũndũ agwa maĩ-inĩ rĩ akuaga ona mangĩkorwo me maĩ matheru nĩ tondũ ona me mega ũguo me mega kwĩ mwĩrĩ rĩ mangĩkĩra ona tuga maĩ nĩ muoyo no makĩra ningĩ nĩ gĩkuũ angiuga kĩega koguo augire nyingĩ nĩyo thumu augire ũhoro wa nyingĩ yes gĩthiĩka atĩrĩrĩ atĩ ona kanini atĩ no gakĩrĩ na thĩna ga kũrathima rĩu mũndũ nĩ arathimaga ona muciĩ twana nĩguo na tũmaũndũ ũguo. Yes. Rĩu kau gatirĩ mbara. Rĩu rĩ Ĩĩ. nĩ waka. Tumekuja nĩ tuoka. Yes. Tondũ wa kwĩgarĩka. Na muoka na mũthuri ũyũ. Tuoka na mũthuri ũyũ wĩtagwo Toni. Toni kwĩrwo atĩa? Ĩndigĩrĩcĩte. Ĩĩ. Ĩta ũguo. Nĩ ndaiguire wangenia mũno mwĩna Njũgũna mũthenya ũmwe. Kuga atĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩguo mũndũ athiaga kuga indo ciake nĩ ciene. Ĩta ũguo. Wĩkaga atĩrĩrĩ, indo iria ũcokanĩrĩirie kwa ihinda inene rĩ. Yes. Mũthenya ũkĩaga ũyũ. Ona andũ nĩguo marathiĩ na nĩ ũmũthĩ. Na nĩ ũmũthĩ kũrĩ marehĩngĩca. Indo iria ũtũrĩtie ũcokanĩrĩirie rĩ. Nĩ wa imagine ũkuga nĩ citũ. Andũ uga nĩ wĩra mũnene ũrutĩte. Ũrute wĩra mũritũ. Ũcoke indo icio wacokanĩria kwa ihinda rĩu rĩ. Mũthenya ũyũ ta wa ũmũthĩ. Uge rĩu ũcaine na uge atĩ indo ici njokanĩirie ihinda rĩrĩ rĩothe rĩ nĩ citũ. Na by the way kĩũndũ kĩu ndakĩrorire na njĩra ĩngĩ. Tondũ nĩ andũ aingĩ mũno magũthiĩ gwĩtega. Ĩta ũguo. Nake mũndũ ũrĩa ũratũma uge nĩ cianyu nake rĩ. Ciake nĩ ciake. Ciake ti cianyu. Anti angena mawoni ngũrani. Anti. Ĩĩ ndi tondũ anti. Mwĩcirĩrie ũcio wa mũthuri ũcio ndaigua ta ngũũkararia. By the way rĩ, niĩ nĩ ndakenirio. By the way ndamaigua ndĩna twatigana rĩ, mena Njũgũna ngĩigua ndeto ĩyo na ngĩona ĩ kaĩ haha karĩ karĩ ũma ũrĩa mwenjere. Waũrega nĩkĩ hihi? Thikũ ici rĩ, mĩena ĩrĩ ĩroka nacio. Tondũ ona inyuĩ mũgĩcagũra rĩ, mũtirenda ũtarĩ. No nani nĩ ngũregana na uge wake tondũ rĩrĩ. No na indo ciake nĩ ciake. No ciakwa nĩ citũ. Nĩ waigua ndeto. Nĩ haragĩa no. Nĩ ndaigua. No ngũregana bado na mwĩcirĩrie ũcio. Yes. Gũkũringana na ũrĩa na ngirimiti ĩrĩa mwekĩranĩra mũtanaingĩra handũ hau. Kwĩ mũndũ ũthiaga kũingĩra ho ena ciake wega biũ. Yes. No ũyũ mũmwethi rĩ, akamwĩra niĩ ndĩrenda ũke ngũtungate na indo ciakwa na ũtonga wakwa. No ũcio rĩu ndanakomitwo. No rĩu kwĩ megũkĩiguana. Iria itinaigwo moko-inĩ mothe. Aca. Ĩĩ na nĩ kwĩ meho. Rĩu gwĩ na angĩ megũkĩiguana. Rehe na niĩ ndehe tũmenye harĩa cigũkinyania. No rĩu haha gũka gũkora rĩ. Yes. Ndĩraigua ta hahĩtũkĩtwo nĩ mahinda. He kaũndũ nguga tondũ ĩno no ĩtuĩke debate nene mũno. Na nĩ kwendwo gũthiĩ na mbere onokorwo nĩ Jumamothi ĩno ĩroka. He kaũndũ ingiuga. Yes. No na rĩu uge ũcio andũ arĩa mahana ta anti rĩ. Yes. Nĩ atare. Nĩ rĩu aya angĩ akuga ciakwa nĩ ciakwa nĩ waingĩ. Njũgũna watigwo ha? Rĩu rĩ, niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, andũ mahikanie na njĩra cia kĩndũire. Na niĩ ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, thikũ ici rĩ, maũndũ nĩ macenjetie, thĩ ĩrathiĩ ĩgĩcenjagia. It is true. Thikũ ici wakamũiria mũingĩrĩte kĩhiko-inĩ rĩ, yes, kwĩ nyamũ ĩretwo prenuptial agreement. Right. Nĩ ngirimiti mbere ya kĩhiko. Ta iguanĩrai mũikarĩre wanyu. Mwarĩka mwatiganĩrĩra atĩa? Haha tũrarongoreria wa kĩmbeca. Ĩĩ. Haya nĩ ĩrandĩkwo. Ĩni. Nĩ a legally binding document. Ĩtagwo prenuptial agreement kana prenup. Yes. Na atĩrĩrĩ mũno makĩria ĩyo ĩkoragwo ĩkĩrira atĩrĩrĩ mũndũ woka kũhikĩra rĩ kana woka kũhikia rĩ wamũkora nakĩ kĩrĩa uma nakĩo ndũĩ gĩtingĩtuĩka nĩ kĩanyu nake no kĩrĩa mũngĩetha nĩkĩo kĩngĩtuĩka kĩanyu. Kĩhiko nĩ gĩkinyĩte hau atĩrĩ mwandĩkanĩre atĩ nyũmba ĩrĩa na ĩrĩa ciarĩ ciakwa. Atĩrĩrĩ ndũĩ kĩmĩikarĩre tu kĩmĩikarĩre rĩ nginya ndagĩka ta ĩno rĩ kĩndũ kĩrĩa ũngĩhikia tuge kwa mũhiano nĩ mũthuri wĩna mĩaka 40 kana 50. Mũthuri wĩna mĩaka 50 rĩ angĩtuĩka nĩ ekũhikia mũirĩtu for whatever reason ndarĩ na mũtumia no nĩ arĩ na indo ciake ethete to some extent cigakinya ciringi mirioni ĩmwe rĩ kuma hau gũthiĩ na kũrĩa mbere macoke mahikanie mĩaka ĩrĩ rĩ mangĩkinya kũgayana mirioni ĩmwe ndĩngĩgaywo ĩngĩkĩgaywo kĩ? Actually he Itua rĩrĩga gũtuo nĩ igoti na ndĩciria rĩarĩ rĩa Supreme na itua rĩu ti rĩa tene. Yes. Na rĩaugire tondũ tene rĩ, tene andũ mangĩrakinyire handũ hihi kĩhiko kĩreme rĩ. Yes. Kaingĩ mwagayanagio na gatagatĩ. Nuthu nuthu. Nuthu nuthu. No rĩu itua rĩu rĩugire atĩrĩrĩ, rĩu mũtirĩgayanagio nuthu nuthu, mũndũ arĩroragwo harĩa wokĩire rĩ. Nĩkĩ wakorire? Tiga kuga wakorire tondũ ona kũrehe ona nĩkuo kũrarehwo mũno. Kuma harĩa twanyitanĩire rĩ, tũhotete kũmatha ũtonga ũigana atĩa twĩ hamwe. Mweherie mentality ya gũkora rĩu nĩ ĩrathiĩ ĩhĩtũkĩtwo nĩ mahinda. It is fair kuga atĩrĩrĩ auntie. Mũmathĩte ũtonga ũigana atĩa mwĩ hamwe. Auntie. It is fair kuga atĩrĩrĩ. Mũmathĩte ũtonga ũigana atĩa mwĩ hamwe. O mũndũ acangĩire. No ta kuga atĩrĩrĩ before mũtũnganĩte rĩ, tondũ we mũtumia nĩ warĩ na kĩrĩa ũrarĩ nakĩo. Of course gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo moko matherio no ngorwo no tũkuo. We nĩ ũrarĩ na kĩrĩa ũrarĩ nakĩo. Reke twĩke atĩrĩrĩ, ndereti ĩno mũngĩgetĩkĩra rĩ, tũmĩrarĩrĩrie Jumamothi na ĩkanjĩrĩria thaa 3:30 ũguo, nĩgetha tũmĩmenye wega, tũmĩingĩre ũrĩa ĩbatiĩ. Tũkuo tũtingĩtarwo atĩ nĩ kĩndũ atĩ what do you bring to the table? A suitcase of clothes. Inoro mogene montare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inoro Rũcinĩ. Mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 4. Mũingĩ wa itũra rĩa Karĩtĩri Kĩanjũkĩ mwena wa Embu na arĩa maraihũirwo nĩ marakara nĩ marũrũnganĩte na kũhithũkĩra ceceni ya borithi ya Manyata magĩtetia mũndũ ũmwe wa itũra ũrĩa marauga ũnyarirĩtwo nĩ mũrũ wa nyina ũrĩa nĩ inspector wa mbũtũ ya borithi. Maugĩte kĩrĩa kĩmarakarĩtie nĩ obithaa ũyũ kuma ceceni-inĩ ĩyo kũhithũkĩra mũgũnda wa mũrũ wa nyina ũrĩa ũrĩ wathe na gũtemanga na gũthũkangia indo ciake igũrũ rĩa ngucanio rĩu makĩenda kĩhoto. Mwandĩki witũ Anthony Ndwiga nĩwe ũrĩ na ici. Ĩmaĩ na mathĩgĩ na kwĩna nyĩmbo cia kũmeneria bithaa ũmwe wa borithi na ũrĩa ũtũraga itũra rĩrĩ rĩao. Atũũri aya Karĩtĩri mwena wa Kĩanjũkĩ marakomborire ngari na marabunga thabarĩ nginya gĩceceni rĩa borithi angĩ marĩ nĩguo gũcaria kĩboto kĩa aĩrĩ ao. Marauga kĩrĩa kĩmarakarĩtie nĩ abithaa ũyũ wa borithi na ũrĩa nĩ wa gĩkĩro kĩa inspector gũtemanga indo cia mũrũ wa ng'ina na gũciananga. Indo iria cia mũrũ wa ng'ina nĩ ciakoragwo eroretie igũrũ ĩkuona aina wathe na ũguo onake nĩkĩo batiĩ ona gũkorwo akĩmũrĩra. Mwanake ũyũ nĩabuatĩrĩrwe tondũ maũndũ mamatĩko mambia rĩu mambia tene na maathiĩ kwa mathĩtana amathiĩ kwa nene makarĩbwa wa mathiĩ kwa nene makarĩbwa. Marauga nĩ gĩko gĩekĩkire mweri ũmwe mũthiru na atĩ wathani wa matũra kuatwa na atongoria ao nĩ mamenyete ndeto ĩno no atĩ matiratonyerera nĩ gũtethi aĩrĩ aya arĩa o matũraga na wathe. Erastus ndereba Njirũ na ũrĩa wĩna wathe wa magũrũ na njara na arauga maĩ na mwarũ wa ng'ina matũrĩte na kĩagago nĩ mũrũ wa ng'ina ũrĩa nĩ inspector wa borithi ĩkumanagia na kũmagagia nĩ ũndũ wa mũgũnda. Ndereba akiuga gũthũkangĩrwo na gũtemangĩrwo kwa indo ciake cia mũgũnda nĩrĩcio nĩ ciakoragwo aroretie igũrũ nĩ ũndũ arenda kĩboto gĩake gĩkinyanĩre. Nĩ hĩtũkĩte mathĩna maingĩ mũno my brother marĩa mo nĩ kũmanangĩra roho yakwa ndigo ciakwa ona mĩkũrũmio yakwa no mende thirikari ĩndeithie nĩgetha kĩhoto kĩonekane nĩ tondũ my brother nĩ ũcengangĩte kaba gakwa agacenga ndigo agacenga makadamia. Nĩ ndeto ĩravirĩre OCPD wa Emno nĩkĩ Agnes Kagiri ĩkumagarania nao na gũcoka nginya itũra rĩ nĩguo athiĩ agekĩra wĩra gũkũ akĩathana tabarĩra njerũ cia ndeto ĩno ikorwo ikĩandĩkwa ũceru. Na mimi sijasema asilipe na sijasema alipe, sababu ni sheria zile itafuatwa. Lakini mimi ukiniona nimerudi hapa after kupata file, ndio iende itembee Ĩkagiri akĩũria atũũri a itũra rĩrĩ kũiga thayũ na kũmwĩvoka na kũmerĩra atĩ nĩũgũtigĩrĩra na njĩra wa ciothe cia kĩwatho atĩ kĩvoto kĩa aĩrĩa nĩ kĩrakorwo gĩgĩkinyanĩra. Sichukue ati hiyo kesi inataka iishe saa hii, haitaisha saa hii, lakini pia mtaona iko changes. Ngĩribotera kuma kaunti ya Embu, mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte wa 2027, kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩkĩandĩkithia aikia a kura ĩtanyĩte gũgakorwo na aikia a kura mirioni 28.5 gũkinyĩria mweri wa kanana. Ĩndĩ kũringana na ndari cia kamĩtĩ ĩno, woi wa kura ũrathiĩ thĩ na thieya mũnene mũno ũringithanĩtio na matanya. Gũkinyĩria rĩu kamĩtĩ ĩyo yandĩkithĩtie aikia a kura erũ 270,000 kwambĩrĩrio mweri wa 9 mwaka mũthiru. Gĩthuĩ wa Irimũ nĩ aratarĩria. Kuringana na komishona wa IEBC Alutalala Muhana, komishoni ĩno ĩtanyĩte kwandĩkithia aikia a kura mirioni 6.3 na kuma mweri-inĩ wa 9 mwaka mũhĩtũku rĩrĩa mahingũrire wandĩkithia wa aikia a kura makinyĩirie aikia a kura 250,000 rĩu. Namba ĩno ĩrĩ o thĩ angĩkorwo ndari iria komishoni ĩno yatanyĩte nĩ ĩkahinga, na komishona ũyũ amĩkuruhanĩtie na andũ kwaga kũmenya atĩ wĩyandĩkithia ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere na akenya gũcererwo kuoya ibandĩ. Amwe a arĩa bũrũri wetereire gũkona itemi rĩao gĩthurano-inĩ kĩa mwaka tũrorete nĩ ayuthi na makĩria a rika rĩa Gen Z, no wĩyandĩkithia wao ũrĩ o thĩ nĩ amu harĩ aikia a kura erũ 250,000 meyandĩkithĩtie, no ayuthi 81,000 tu meyandĩkithĩtie kĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 32. When an applicant walks in, the first thing you do is your request for their identification details. And then as an IBC officer, the first thing I'm supposed to do is to check whether he's a registered voter or not. No nao ayuthi aya maugĩte mĩtambo na mĩtaratara ya IEBC nĩyo mũhĩnga mũnene nĩ amu marenda ĩkorwo na maabitha aingĩ nĩguo kwandĩkithia andũ aingĩ hamwe, na nĩ ũndũ ũronekire kiumia gĩkĩ hĩndĩ ya kambĩini ya woi wa kura ya Niko Kadi. And then hatutaki kusikia ati system imeanguka, ati wana postpone up to maybe next year or something. Wakati leaders walikuwa wanauliza youth wako wapi hawaregister, mlifaa kukuwa already na resources, watu wenye wanafaa kutuhudumia, na hadi saa hii tumejitokeza kwa wingi, mbona hakuna watu wa kutuhudumia? Kunafaa kukuwe na at least kama 5 kids, uko na 5 people, na all those other roles zenye huyu mtu mmoja anafanya wacha zikuwe delegated to very many different people. Gĩthurano kĩnene kĩa mwaka tũrorete gĩtanyĩtwo gũgakorwo na ngũrani nene na iria cianakorwo kuo. Ayuthi meharĩirie kũrehe mogarũrũku ũtongoria-inĩ, na kĩgeranio gĩgakorwo kana nĩ makaiguithia aciari ao kũgĩa na muonere wao wa maũndũ. Gĩthuĩ wa Wairimũ, Laikipia. Na nja ya bũrũri, ũrĩa warĩ Prime Minister wa bũrũri wa Nepal Sharma Oli nĩ aikĩtio ngono kumana na itemi rĩake harĩ mĩrũrũngano mĩũru ĩrĩa yagũmĩire bũrũri ũcio mwaka mũthiru. Andũ makĩria ma 70 nĩo moragirwo, aingĩ ao marĩ arũrũngani arĩa mahũrirwo rithathi nĩ maobitha a borithi. Mĩrũrũngano ĩno yakĩrĩirio nĩ mũkana ũrĩa wagathĩkĩirwo ahũthĩri a mĩtambo ya ũkinyanĩria hamwe na marĩa matetagia arĩ ungumania na kũhagũka kwa wonjoria. Na gũikio ngono kwa mũtongoria ũyũ gũkĩte mũthenya ũmwe thutha wa Prime Minister mwerũ Bale Shah wa mĩaka 35 kwĩhĩtithio. Bamĩrĩ cia andũ arĩa moragirwo ikoretwo ikĩenda maobitha arĩa makuruhanire makorwo magĩtacũkĩrio makinya. Amũkĩra mohoro mangĩ kĩhanda thaa 5. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ. Mio, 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 no. Ali on fire. Too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no dey too like talk. Zimeshika watu. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro ceceni hakuhĩ na marũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like, N K T S. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, biz sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Wendo wa maitũ ndũriganagĩra, na rĩu wendo ũyũ nĩ ũkinyĩte nginya ngũ-inĩ ciaku rĩrĩa ciahũrwo na Starsoft Water Lily Sensations ĩrĩa ĩna mũtararĩko mwega maita mana makĩria, na ũrenderio gacacheti kamwe na ciringi 20 tu. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda, Jumamothi mundu okagwo akiinagira kuma umuthi mwendwa ni ndarega kwaria nonge riria turi nawe, tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki. None kihanda 7 tuthii uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri urenda kuigua kariku taigirira kagima tuigue. Na angĩgĩkorwo ndũĩ maũndũ ma gũcina nĩ rwĩmbo pa na kanyamu mũndũ angĩkĩra mũhuko, kũngĩhĩtia ũguo rĩ gaimagara na rũrũ. Mio, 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 no. On fire, too easy. Everybody telling me to. You are my love. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko, tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũyũ etagwo Martin Junior, rũrũ rwĩtagwo Ruo Rũtiguanagĩrwo. Rwakinya wega thaa 4 rũcinĩ kĩhĩtũkia ndagĩka 15. Ũguo nĩ kuga nĩ thaa 4 na kuota gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Tũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Mwĩgarĩko Live ya tarĩki 28 mweri ũyũ wa gatatũ mwaka wa 2026. How you doing? Karibu sana. Arĩ kwambĩrĩria thaa ici 4 tũgũthiĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho, tũkĩgarĩka twĩ hamwe na ndũkũigua tũgĩkũnyita ũgeni. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Tony of Kenanda, nĩwe tũgũkorwo tũkĩringithia nake mĩaraho ĩno. Na rĩu harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtũthikĩrĩria, wĩigue wĩ mũnyite ũgeni mũno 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 mũno, nĩguo tũkorwo tũkĩgarĩka twĩ hamwe. 22989 Inoro KE Njũgũna Irimũ Official. Hatarĩ ũndũ ta nganja, tũgĩkũnyita ũgeni nĩguo tũkorwo tũkĩgarĩka twĩ hamwe na ũndũ tũgũkũnyita ũgeni, wambe ũgeithĩke mũno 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 mũno, mũthuri wĩtagwo Big Man Biggie wa kũrĩa gwĩtagwo Friends Corner, wa Evergreen, ageithĩke mũno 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 mũno. Na nĩngũtwara kuo mũndũ ũgwĩtwo Tony of Kenanda, njigue kana nĩngũhota kũringithĩria andũ a itũra rĩu kũrĩa gwĩtagwo Nyambari, Kimende, Kabunge, kũrĩa gwĩtagwo Mũrengeti, kũrĩa gwĩtagwo Limuru. Ngũtwara mũndũ gwĩtwo Tony of Kinanda, athiĩ aringithĩrie andũ acio kĩndũ maigue wega. Mbere ĩno, karibu sana. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Tony of Kinanda, Kĩrigiti Lesi Lesi. Woza, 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 woza. Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Kũrĩa kwanyu rĩ, kaĩ mũtakona bandi? Bandi nĩ harĩ na rĩrĩ, nĩ wega ũtarĩrie nĩ bandi ĩrĩkũ. Nĩ harĩ bandi ya ĩrĩa twakoragwo tũrĩ anini. Rĩu mũndũ ũmwe akanyita kĩbũyũ agatua nĩ bandi arahũra. Aya, nĩ ũraria ũhoro wa bandi mũhĩrĩga gani? Ndauga atĩrĩrĩ, bandi ya aini torĩa kũrĩ rĩrĩ. Nĩ kũrĩ rĩrĩ Gatina Boys Band, nĩ kũrĩ. Ya kũrĩa itũra rĩa Gatina. Nĩ kũrĩ. Gũtirĩ iguĩkaga ĩ njegega. Ĩyo ti njega, yathũkĩra ha. Ai, nũ ũtongoragia o? Nĩ rĩrĩ, nĩ Carolina. Nĩ hinya mũno, nĩ hinya mũno rĩrĩ. Bandi ta ĩyo ĩmenyeke wega. Nĩ hinya mũno, nĩ hinya mũno bendi ta ĩyo ĩmenyeke wega, tondũ rĩu rĩ, wa mbere rĩtwa rĩayo ti rĩa kwendeka. Rĩathũkĩra ha? Rĩtirathũka. Nĩ akaga kwendeka. Na rĩetanio na itũra, githĩ tiguo? Ĩni. Haya, kĩrigiti gĩkĩ. Okay, nĩ rĩrĩ, ndagweta ũru, nĩ ndakorektwo. Ti Gatina Boys Band, nĩ Gatĩna. O Gatĩna, Gatĩna Boys Band. Ah, Rĩu nĩ rĩagweteka wega. Kega, nĩ kege, nĩ kege. Nĩ karendeka, nĩ kararĩa. Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Kenya nĩ yumaga haha, yumagĩra haha. Ta reke njigue kana kĩnanda gĩaku kĩo. Ndaigua ta gĩkuo, ndaigua tarĩ rĩrĩ. Nĩ ma nĩ kĩroka. Nĩ gĩa biũ rĩu, nĩ wanyita, nĩ Gatĩna. Gatĩna Boys Band. Ah, fantastic. Boys Band rĩ, na to boys, nĩ ndukanu nginya ngero. Ah, ah, Tondũ ĩtongoragio nĩ Caroline. Nĩwe ũtongoragia. Nĩwe lead singer. Ũmũthĩ. Arainire. Ũmũthĩ. Arekire ũguo, arainire handũ ĩ, arerwo nĩ arathiĩ haraihu. Na arerwo athiĩ biũ. Ũndũ ategũcoka, athiĩ haraihu ũndũ ekũriganĩrwo nĩ njĩra. Na ndagacoka. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũkĩina gĩgatoreki rĩ, nĩwe ũkũina backup Carolina. Yeah, good. Githĩ tiguo? Nĩ hĩndĩ wanjia gũbanga wĩra. Rĩrĩa rĩothe twanaruta wĩra ndũrĩ wabanga, ũmũthĩ nĩguo wabanga. Aca, aca, ũmũthĩ rĩ, ũmũthĩ ndĩrenda kũigua kana nĩ arathiĩ kũnene ta niĩ. Rĩu niĩ ndĩwathiĩ nginya rĩrĩ, nginya boda Arerirwo. Boda ya Busia. Arerirwo athiĩ biũ na ndagacoke, na kwanja rĩu mũndũ ũramwĩraga rĩ nĩ mũheshimiwa. Athiĩ kũnene. Mheshimiwa Mheshimiwa Charu Atĩrĩrĩ, athiĩ kũnene na agere cocoro nĩguo ndakamenye njĩra ya gũcoka. Ũhoro ũcio nĩ mũhe. Atĩrĩrĩ, tahutia tahutia tũigue. Harĩ ũndũ ndĩreka. Mũtambo ũcio ndimenyaga kũũthoga wega. No kwĩ hĩndĩ ndendete by the way gũthiĩ rĩrĩ, gũthiĩ training ya kũhũra indo ici, gita, kũhũra ino. Ũrĩa hekĩte rĩ, nĩũrona we. By the way, ũkwenda ũhingũre thukuru. By the way, nĩndĩrahingũra. Nĩndĩrahingũra thukuru ya gũthomithia andũ gũthaka ici. Tũkiuga nĩ tũrĩkie. No ngona indo nyingĩ nawe. Ndũgakĩmahũrithie tu kĩnanda. Aca to kĩnanda. Twĩna rĩrĩ, twĩna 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 kĩndũ kĩrĩa kĩ mbere itũ, twĩna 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 ũhiki wa mũtungatĩri KK wa Kĩrigiti. Wa Kĩrigiti. Ũcio ndĩkuo. Ũcio ndĩkuo thĩiniĩ. Ĩndwamea nĩ ha? Mũno. Harĩa Kĩrigiti roundabout ũgĩthiĩ na rĩa Vairĩ, kanitha wa Pentecostal. Wĩtagwo PAG. PAG. Ĩni. Ndĩ mũthuri wa tene. Ũkĩrĩte cumbĩ. Nona tũkĩrĩkia ũhiki ũcio. No by the way, KK nĩ funny. Ĩno anyitithanĩtie ũhiki na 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 nĩ kĩrĩa na gwĩtagwo atĩa kwamũrwo, nĩ kwamũrwo. Ordination. Ĩĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo araheo mũhiki na itĩrĩrwo na rũhĩa rũiname. The same day. Nĩ akorwo arĩ mũthuri mwega. Rĩu ndĩracia keki ciakwa maita maya. Hena keki ya ũhiki na hena keki ya ordination. Ũhoro neneha. Na nĩ ũhoro ũcio ndĩrakwĩra. Ta nĩ ũkangora na thuti. Nĩ wanyona na thuti? Ndirakwĩra na thuti. Ndahorera. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ niĩ ndagakorwo ngĩmarĩa. Ndagakorwo ũkiuga. Ĩĩ toguo. Kiugo kĩega. Rĩu rĩ, tũkĩrĩkia ũhiki ũguo, ĩyo thukuru tũhingũre. Okay. Okay, okay, okay. Ndĩ tayari. Ndĩ tayari. Mũnjĩrage rĩrĩ. Nĩngwenda kuona arutwo ta atano a mbere. Nyambe njigue mathoma marĩkia rĩ ũrĩa magakorwo. Acio nĩo megũtũma tũmenye kana nĩ thukuru tũngĩnyita mbaru, kana nĩ thukuru tũkwĩrogere cocoro. Ngwetereire ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũgũkorwo ũrĩ mũrutwo wa mbere. Aya mbere atano ĩ wĩ hau. Ndĩ kuma namba 7. Nyambe nyone batch ya mbere nĩyo ima. Rĩu naniĩ njũke. Okuo rĩngĩ. Hatikĩrĩ mbara. Rĩu rĩ, waiga kĩnyamũ kĩrume? Kĩnyamũ nĩ kĩgĩe igũrũ. Waigua ta gĩkuo? Kĩho. Waiga tũine kĩ? Twambĩrĩra na kĩgoco. Kana twambĩrĩre na gĩgatoreki. Twambĩrĩre na gĩgatoreki tũthiĩ kĩgoco. Kana twambĩrĩre kĩgoco tũthiĩ gĩgatoreki. Nomenya. Kana tũreke ũhoro wĩrehe. Reke ũhoro wĩrehe. Okay. To twĩ haha rĩ, ũhoro ũke. Ndĩ tayari. Ũhoro ũke. Karũmbo kaina wanjoire ũkĩndwara kanitha-inĩ, ũgĩcoka ũkĩnjugithia mĩhĩtwa. Hĩndĩ ĩyo nũ ũrera? Kau nĩ karĩmbo ka mũciari. Nĩ mwendwa. Nĩ mwendwa. Kaĩ wendo ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria wathire kũ kĩriganĩrwo nĩ niĩ. Nĩ kandigano. Ndakamenya ka high school. Kandigano. Kandigano. Andũ ta Wanjirũ rĩ, Carolina no makorwo makĩmenya. Na karwĩmbo kau nĩ emotional. He ũndũ Wanjirũ angĩina gakorwo ke emotional. Kaĩ kwanja haha, kaĩ wendo ũrĩa nĩ ũkuona nginya akĩrĩra. Wendo ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria. Kaĩ gwathire atĩa? Kaĩ gwathire atĩa? Riũa na mweri irĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega na nyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega na nyonia mahoya. Nĩ cikare thĩ ciarega kũrĩma arĩa mũkenagia Ngai mũkeniei rĩu mbura ĩ hakuhĩ kura magetha maingĩhe igũta itigwo hau ikue nĩ ng'aragu nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya. Ũka hau nĩho na ndũkahutie onendio emokolokole emokolekolo wawe. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ rũcinĩ rwega rwa irathimo atĩ nĩnĩ aingĩ maigaga nĩ agima na ti agima nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ ingĩ aingĩ maigaga matirĩ na iheo icio njũgũna nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai ĩrĩa wetĩkirie nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya Ngai. Mungu Baba weka mawe niweke wapi? Ungeiga atĩrĩrĩ tunataka power. Atĩrĩrĩ rĩrĩ gũtwara nginya power-inĩ. In the meantime weka mawe eh bwana rĩu nĩ imagine Njũgũna akĩigĩrĩrwo mawe. Au. Githĩ ti ũhoro wa gĩkeno kĩnene mũndũ aretwo macegera akerwo wĩthire na thayũ thirĩ waku nĩ mũrĩhe mũndũ atuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha akambata na rũgũrũ na agaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Ngai Baba abakusa wote Githĩ tiwe mwathani watũmire ngoro yaku ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ũnguĩre ndĩtũrĩre na thayũ arĩa ndĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesũ githĩ tiwe Roho githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ Ngai. Atĩrĩrĩ hau hangĩ we wĩine na niĩ njuge wĩra ũyũ ũrĩkĩrĩria ũtirihe ĩ niĩ ngũtiriha na we wĩine Ngai Mwathani ũka Ndoetwo na mĩhĩndo ya mehia na mĩnyororo nĩ ngoma. O mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ. Na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene. Ngakĩoya kagondu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri ndute igongona rĩa njino woire tuĩke horohio mawĩra makwa. Ithe tiwe mwathani watũmire ngoro yaku ĩgĩe mwĩhoko. Werutire nĩguo ũnguĩre ndĩtũrĩre na thayũ. Harĩa andĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Ithe tiwe Ngai, ithe tiwe Jesũ, ithe tiwe Roho, ithe ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra. Ũka rĩngĩ, ũka rĩngĩ. Njũka rĩngĩ. Ndĩkana. Nĩ ũramenya rĩrĩ gũkomera. Ĩgithĩ, ĩgithĩ. Ũka, ũka. Mungu Baba, Yesu. Ithe tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko. Rutire nĩguo ũnguĩre ndĩtũrĩre na thayũ. Harĩa andĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Ithe tiwe Ngai, ithe tiwe Jesũ, ithe tiwe Roho, ithe ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra. Oka, oka, oka. Allah. Nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere. Maũndũ ma thĩ nĩ magũthira, ĩno we ndũgathira. Nĩ wega mwathani werire Samueli ũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Arata kuothe arĩa twendaine hamwe na aciari akwa hĩndĩ ĩngĩũka mandiganĩrie ĩno we ndũkandiga. Nĩ wega mwathani wakwa werire Samueli ũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Ngai nĩ mũrũngarũ Ekwenda ndũrũngarũ Ngai. Nayo thĩ nĩ mĩgarũ nokĩo twagũnyokire na woka Harĩ Ngai no wĩtĩkĩre ũrĩ mũgonyo yoku mĩtarakwa ya Lebanon nokuo kũrũngara. Ngai. Wewe kĩmera gĩkĩ rĩ gĩtagwo Lent. Nĩ kĩa mũhingo. Atĩ Lent. Gĩkĩ kĩmera gĩkĩ tũrĩ nĩ kĩa mũhingo. Nĩ kĩa mũhingo mũno makĩria wa gĩgatoreki wa Gĩtongo. gĩkristiano Nĩ no kwĩnyere- ningĩ wĩkĩrĩirwo makĩria nĩ gĩgatoreki. Nĩ kwĩnyerekia. Nĩ kwĩnyerekia. Nĩ wamenya kwanja rĩ Friday ĩrĩa ĩngĩ rĩ nĩ ya Good Friday. Nĩ ya Good Friday, that is right. Nĩ mũthenya ũrĩa mũrũ wa mũndũ athĩnire mũno. Yeah. Nĩkĩ gĩkũmũthĩnio caba? Atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio nĩguo ahũrirwo agĩcoka agĩtitikithio mũtĩ. Agĩkirio atĩa? Agĩtitikithio mũtĩ. Mũtĩ warĩ mũritũ. Karĩtwa kau ndikerĩgĩte gũtitikithio. No nĩ harĩ njamba yarĩ ho yamũkuaga tha. Rĩu atitikithio rĩ, ĩkiuga nĩ ĩgũtitika handũ hake. Yũcatha. Karũgano kau ndiuga nĩ ũkoĩ. Karũgano kau ndigũkamenya na details njiganu. Kandeo rĩ, ika yetagwo Thimioni. Simon. Anga nĩ Thimioni, nĩ Thimioni, akorwo ndirahĩtia. Ndikuga ĩ biũ, nĩwe ndĩranyita mbaru, ona korwo no ũrahĩtia. We nyita tu tũkĩũra tũkũra nawe. Thimioni. Rĩu Thimioni rĩ, akĩona atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ anga nĩ arathĩnio mũno. Kũu gũtiĩtagwo gũthĩnio, gwĩtagwo gũtandiũrwo. Ĩ toguo, arĩ mũtandiũre. Oneho. Na mũrigo ũrĩa atitikithirio warĩ mũritũ takĩ. One ndio. Njiguaga Carolina akiuga warĩ mũritũ ta hiti. Waritũhĩte ta hiti. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, atitikĩte hiti kũ, akĩmenya. Akĩmenya mũrigo nĩ mũritũ ta hiti. Rĩu Thimioni akĩoya mũrigo. Na ndĩreciria anga nowe wacokire kwĩrwo atĩrĩrĩ, na nĩ ũrĩ ngana we. O Thimioni o ũyũ. Ngũkũ ĩtanakũga nĩ ũrĩkorwo ũnganĩte. Na nĩ ti itherũ nĩ amũkanire. Kwarĩ thaa cigana? Kana nĩ njogo iria iwana, ndũĩ kwĩ njogo iwana ikũgaga nginya mũthenya barigici. We Thimioni nĩ amũkanire. Njogo nĩ gũkũga. O rĩrĩ yakũga rĩ, noguo amũkanire, oririe atĩrĩ, we mũthuri, mũndũ ũyũ nĩ ũmũĩ, nĩkĩ maũthĩ maku marahanana na mũndũ ũyũ? Akiuga we Mũthuri ũyũ ti inyuĩ mũkanake gũkũ inyuĩ. Tiwe mũkanake gũkũ. Na ti mũthuri pase, nĩ njamba. Njamba ĩno tiwe mũkonayo gũkũ. Njamba ĩno ithuĩ tiwe mũrarĩ nayo gũkũ. Akĩrũga. Nake akiuga ai ti niĩ individual. Akiuga atĩrĩrĩ, nanga mũrahanania. One ndi. Ũyũ mũthuri ona ndirĩ ndamuona. O hau. Kuga ũguo. Kuga ũguo. Haya, reke nguonie. We rĩ, ũnjũrie na niĩ ngũkane nawe ũkũge. Nĩ niĩ ngũkũga kana nĩwe? Haha gũkũga rĩ, ũtangĩkũga rĩ we. Hatirĩ na thĩna. Haya, kĩreke ngũrie. Njũria. Atĩrĩrĩ we. Njũria. Tiwe mũkona hũni ĩrĩa. Ĩrĩkũ? Njamba ĩno ĩkuĩte mũtĩ tiwe mũkonayo. Njamba ĩno ona ti itũra rĩa gwitũ, niĩ ndimĩũĩ, ona ndirĩ ndamĩona, nĩ ndamĩona. Njamba ĩno tiwe mũkonayo mũthuri. Ũkũkũ! Jejo! Kengwĩre. Warĩ ũhoro mũritũ. Gũtirĩ ũrirũ ũtonwo. Ngai, Ngai. Wewe. Nasadiki kwa Mungu mmoja ninasadiki, ndiye mama wetu mwenyezi ninasadiki, kazaliwa naye bikira ninasadiki, ndiye mama wetu mwenyezi ninasadiki, nasadiki, nasadiki, ninasadiki, nasadiki, nasadiki, ninasadiki, nasadiki, nasadiki, ninasadiki, nasadiki, nasadiki, ninasadiki. Ihinda ta rĩrĩ kũrĩ andũ ndĩrathirĩkia. Rĩu nona mũndũ ta Tony. Tony, he Tony wĩho wa Ting'ang'a. Handũ hetagwo Crystal Gardens. Nona Crystal Gardens. Tony thaa ici ũrothiĩ ũrugithie nyama. Ndangĩrĩa. Nĩkĩ? Akĩnyereketie. Akĩrĩ ihinda rĩa wĩnyerekie. Ndangĩhutia. Na reke ngwĩre, tondũ Friday ndĩraina kũndũ kũu Ting'ang'a. Ngakorwo harĩa Crystal Gardens. Ndĩrarugithia kiro 2. Ndangĩhutia onakĩ. Arĩ kĩmera-inĩ kĩa Lent. One ndio. Kĩmera kĩu kĩa Lent. Enyereketie. Ai baba. Harĩ mũciĩ twetagĩrĩra gũthiĩ na tũtingĩhota kũingĩra tũhũ tũtakuĩte mĩtĩ itũ ya kwambĩrwo Cokera hau. Ũtakuĩte mĩtĩ itũ ya kwambĩrwo hau anga nĩ hega tũtakuĩte mĩtĩ itũ ya kwambĩrwo na thutha tũrũmĩrĩre Individual. mũhonoki Jesu ndaratũria tũmũrũmĩrĩre na twambe twĩrege na tũkue mũtharaba atĩ Yesu nĩaratũria tũmũrũmĩrĩre na twambe twĩrege na tũkue mũtharaba atĩrĩrĩ nĩ ndĩrathiĩ we mũndũ witũ kana nĩ ndĩrire ndioigua ngĩthiĩ korwo ndĩraigua ngĩringithia ndũrathiĩ tondũ rĩrĩ he handũ ũtarainwo rĩ haba harĩkũ harĩkũ atĩ Yesu nĩaratũria ũbatiĩ kuga Yesu ũka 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 ndũĩ tũrĩ o kĩrathi no nginya no nginya ngaikara ngĩkurũkaga nĩ na nĩngũkwĩra atĩrĩrĩ ũka ũka Yesu nĩaratũria Yesu tũmũrũmĩrĩre aca njokere Yesu ĩngĩ ndũnekĩra wega nĩ ndĩraremwo gũtaima ĩkĩra Yesu ya mbĩci ũka ya mbĩthi okay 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 Yesu nĩaratũria Yesu tũmũrũmĩrĩre Yesu ndĩrenda rĩrĩ njĩkĩre ya basi ya gatagatĩ rĩ njĩkĩre ya alto ya mũico njĩkĩre tena nĩgetha twathiĩ haha na tuambe twĩrege na tukue mũtharaba hau naho ine na basi okay okay fair tũthiĩ Yesu nĩaratũria Yesu tũmũrũmĩrĩre Yesu twambe twĩrege na tukue mũtharaba ũguo nĩ mũndũ nĩokwenda kũhonokia muoyo kaũte nĩ ũndũ wa atĩrĩ thiĩ kũnene kana ndigwo wethiĩ kũraya na kũratuĩka atĩrĩrĩ ũrathiĩ magũrũ one ndio ũturũre rira wĩinamie we no Yesu nĩ aratũria ĩĩ nĩ atũ ũka nĩ aratũria Yesu tũmũrũmĩrĩre na twambe twĩrege na tũkue mũtharaba ũguo nĩ mũndũ nĩokwenda kũhonokia muoyo kaũte nĩ ũndũ ingĩaũte nĩ ũndũ wa injiri yake ĩnjũĩ andũ mareciria nĩwe ũraina hau andũ mareciria nĩ niĩ Mairimu ni maya ni maya tunataka power tunataka power tuko kadi ala weka mawe weka mawe weka mawe oka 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 ala he rwĩmbo rũngĩ rũinagwo atĩrĩ ikari rĩrĩ nĩ mwathani tũkũria ngoro citũ igĩe na hinya wa kũigana mathingithĩ maremwo nĩ gũcienyenya ikari nĩ mwathani ũka gwakwa ikari reke ngwamũkĩre kaire Jehova atongoyo mũingĩ ma ũgama nĩndaririkana atĩrĩrĩ Carolina backup kamũthuri atĩa nĩaneroka nyamũ Carolina ikara hau ũbake ni athĩngana akanyamu ũbake ũkorwo tũbake ũkorwo tũbake tũkũiga rĩu tũrĩega kenya mbe ngũrie nĩũĩ kũbaka na gĩthweri nĩ kuga atĩa Atiriri atiriri bandi ya arume atheri rĩ ĩraiguĩka tarĩ ya PCA tarĩ bithi tarĩ tarĩ athuri akĩrĩa metagwo akama. Aca PCA ti akama we. Aja. PCA ti kama. PCA nĩ kĩ? Nirie metagwo rĩrĩ. Nĩ ngirũndi. Ah. Ngirũndi nĩ atumia. Kama kama nĩ CK. O kama nĩ CK. Kama nĩ CK. Ti njega ya arume atheri. Tuinithie nake Carolina nĩ atuĩkĩra backup. Ndakaire Jehova akĩatakayo ũtonga wakwa mũingĩ wa ng'ombe na mbũri ingĩona ta ndaiganĩra iganĩrwo nĩ Ngai gũkaĩra Jehova Ngai he he kaundu he kaundu he kaundu rwĩmbo rwagĩra wagĩra mũno he kaundu rwagĩra wagĩra mũno wagĩra mũno rĩu rĩ nginya nambia kũigua thoni ate nginya nĩ ũra blush nambia kũigua thoni ate nĩ ũra blush mambo gani haya wewe Gũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ niĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Ũka Jesũ, ũka Jesũ mwathani. Reke ngwĩre rwagĩrĩte PCA PCA metagwo PCMF. PCMF eh bwana eh bwana. Aya PCMF nĩ kuga atĩa? Ndaũrĩra PCMF. PCMF ĩno yagĩrĩirwo gũkorwo atĩrĩrĩ Pentecostal kana harĩa mũico nĩho ingĩmenya Men Forum. Aca ti Men Fellowship. Oh, yes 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 yes. Ti forum. Eh, agire uko fellowship. Eh, no ma. Forum iraiguĩka tarĩ kũrĩithia marĩithagia. Ni no ngorwo njuhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mau. Hau hatirĩ nganja. Nĩ gũtwaranaga na mũtungatĩri KK. One ho. Nĩ anoraga. Ũngĩaga kũgucia, ũngĩaga kũgucia ũngiuga nĩ anoraga. Akĩrĩ guo. Kaona kũnora no anoraga. Atĩ? Kũnora kuo nĩ anoraga. No anoraga. Uga atĩrĩ nĩ anoraga. Ũngĩaga kũgucia ũngiuga nĩ anoraga. PCMF nĩ rĩrĩ. Presbyterian Church Men's Fellowship. Oh yes yes yes, Presbyterian Church Men's Fellowship. Wow. No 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 kuga Pentecostal. Ene tuma ja ũhoro na njĩra ĩkũranĩire. Ngai Jesu. Ũkuga Pentecostal. Ta herere. Karibu kamwe ga PCA. Ga PCA. Vithiĩ maina atĩa? Maina rĩrĩ. Na ndirakamenya wega. Ga PCA nĩ karariga kidogo. Ga PCA. Cia PCA icaundaga ta cia Katholiki. Ĩĩ toguo. Rĩu ngwenda ũhe kamwe. Ngwethere kamwe. Twandĩkire o mũthuri wa tene. Twambe tuine rĩrĩ. Keha ga mũthuri wĩho. Arĩ gĩtonga gĩakwa hĩndĩ ĩmwe. Agĩcoka. Cia PCA nĩ iria cia Managĩ. Iria cinagwo nĩ Managĩ. Nĩ kwa ĩrĩa ya Managĩ. Nĩũĩ Managĩ? Ĩni. Magathera taja. Yes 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 yes. Ota kewari noguo magathakara Managĩ. We no inire gĩcibaũ gĩkĩ kĩarĩ. Gĩcibaũ twana tũtũ Twana tũtũ mwendete mũkũri inyuĩ mwĩ manage manage oi magathera bonza noguo magathakara manage make. Ndiũĩ kana nĩo mainaga rũrũ rwa kĩrĩa rũrũ rũinagwo Yesu nĩakorire kĩonje ikarĩte mĩaka mĩingĩ agĩkĩũria kwĩkĩrĩa atĩa mũthenya ũyũ ũmũthĩ. Yesu nĩakorire kĩonje gĩikarĩte mĩaka mĩingĩ agĩkĩũria kwĩkĩrĩa atĩa mũthenya ũyũ ũmũthĩ. Ũkĩra rĩu wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware oya kĩbarĩ ũkĩra rĩu wĩtware njũgũna ũkĩra rĩu wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware oya kĩbarĩ wĩtware. Ngai hena rũngĩ rwa BDA ndĩrerwo rwĩtagwo rĩrĩ kwĩna rũĩ rwa thakame. Ĩĩ toguo nĩ rwa BDA eh? Ĩĩ no no gĩcibaũ gĩkĩ nĩ gĩaku. Ũka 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 ũnyite wega na ũrũmie. Ũtũrĩte mĩaka mĩingĩ ũtũraga wetereire Yesu hoke akũrathime mwĩhoko waku ũgathira ũkarigwo njũgũna. Ũtũraga Yesu hoke akũrathime mwĩhoko waku ũgathira ũkarigwo ũgwĩka ũkĩra rĩu wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware oya kĩbarĩ wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware oya kĩbarĩ wĩtware. Wĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene nao ehia marigĩtio ruo mathiraga gĩko biũ magathira gĩko gĩothe magathira gĩko gĩothe biũ nao ehia marigĩtio ruo mathiraga gĩko biũ. Rĩu ũkwenda wĩine haha ũka mũici wa mbathi atĩ mũici wa mbathi ti wa mbathi ti wa mbathi mũici wa mbagi aca aina rĩrĩ ũka mũici wa mbanĩirio na ti wa mbathi we nawe Ugĩte atĩrĩrĩ atĩ mũici wa mbathi na Jesũ mũici wa mbanĩirio na Jesũ nĩakenirio nĩ thakame ona niĩ ndagĩũka kũrĩ we nwanyita hau nwanyita hau. Hey, mũici ndũi therio therio ũgeithĩke mũno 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 mũndũ ũgwĩtwo Grace Njeri kuma kũrĩa gwĩtagwo Rongai Nakuru na kusalimu sana. Ũgeithĩke mũndũ ũgwĩtwo Mwinjilisti Original ũgaita Super Saturday mũndũ ũgwĩtwo wa Mutito wa kũrĩa gwĩtagwo Angels Park ũgeithĩke mũno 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 ũrauga mwĩha mũndũ ũgwĩtwo Mũcai kũrĩa gwĩtagwo Mũiga ũgeithanie kuo sana mũndũ ũgwĩtwo Tangitano ageithĩke mũno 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 na ngeithĩrie ndereba ĩtagwo Kariuki Njire ageithĩke mũno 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 mũndũ ũgwĩtwo Manyanga wa Tangitano na towe wika ũgeithĩke mũndũ ũgwĩtwo Salome wa Fresh Meat ũranjĩra rũciũ nĩ Palm Sunday. Oh, is it? Yeah, rũciũ nĩ Palm Sunday. Sunday ya makĩndũ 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 mau makorwo marĩ ma- Bamũrĩ. Ĩĩ. Nĩ makĩndũ. Nĩ makĩndũ makorwo me magwĩka atĩa? Mekire ũguo ĩ. Hĩndĩ ĩno Jesu arathiĩ nĩgetha athĩne rĩ. Wauga athĩne araiguĩka tarĩ kwaga mbia. Ti Kuga wega biũ. Ti gũthĩna ũguo we nawe. Ti gũthĩna kũu. Hĩndĩ ĩyo Jesu athiĩ akahũrwo. Athiĩ akambũrwo rĩ. Arĩ gatigiri igũrũ. Nĩ aikarĩra gatigiri. Atumia nĩ maraga macuka nĩgetha gatigiri kagere. Gatigiri karĩa gakuĩte Jesu. Kagerere macuka igũrũ. Rĩu rĩ nĩ gwacokire nĩguo gatikarange thĩ. Ĩĩ gatikarange tĩri. Nĩwanyita? Nĩ tondũ nĩ mũthamaki ũreka atĩa? Auga biũ. Nĩ mũthamaki ũreka atĩa? Ũrahĩtũka. Okay. Ndakarangithio tĩri igũrũ. Mũthamaki ũyũ ũrahĩtũka. Ĩĩ. Okay. Rĩu rĩ nĩ kwarirwo macuka harĩa mathirĩire rĩ nĩ gwĩciria nĩ kũringana na niĩ harĩa macuka mathirĩire rĩ nĩho marĩire makĩndũ. Rĩu gatigiri kaigirwo makĩndũ. Gakĩthiĩ karangĩte. Rĩu nona rũciũ. Rĩu nona ta niĩ rĩu. Rũciũ nĩ Sunday. Ngĩthiĩ kanitha rĩ no nginya ngakua ikĩndũ. Ũgakua ikĩndũ. Kĩhuanga ikĩndũ nĩrĩonekaga rĩu mũno ngatirĩ ingĩ mũno we mahuti o mothe. Kĩrĩa ndĩracia Rĩmuru gũtirĩ. Rĩmuru gũtingĩoneka makĩndũ. Aca nĩ kũrĩ gwĩ kũndũ njũĩ kwa Wacikũ. Kwĩ mũtumia wĩtagwo Wacikũ hau haitũ gwake kwĩ mũtĩ ũcio wĩ kĩhuti kĩu. No kuo matigarĩire. Kũu nokuo njũĩ ndiũĩ ũngĩ. Kũndũ andũ mateithĩkaga wega rĩ no Mombatha. Exactly. Kũu mahana mahuti. Ndũĩ rĩu mũtĩ ũcio wa kĩrĩa rĩ wa kĩndũ wa mũkokonati rĩ nĩ mũkĩndũ. Ihuti rĩaguo rĩ nĩ mũkĩndũ. Oneho. Rĩu Mombatha ũngĩthiĩ rũciũ makĩndũ nĩ maingĩ tu. Nĩ maingĩ tu. Rĩu hau nĩho makĩndũ mokĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Salome wa Fresh Meat rĩ aroiga rũciũ kanitha-inĩ wa Catholic kũrĩa gwĩtagwo Free Area watakuwa katika siku kuu ya Makindu. Wagweta Free Area ndaririkana rĩrĩ nĩ ndũmĩtwo ngeithi. No no no. Nĩ ndũmĩtwo ngeithi. Na hu? Nĩ Tichani. Tichani. I greet her back. Ana atĩ oho Tichani. Aranjĩrire atĩrĩrĩ kũngeithĩria Njũgũna sana. Na in fact ararĩ nyũmba aramakaga kĩgeranio. Aramakagĩra nyũmba. Arakwĩra ũngeithie. Ndamũgeithia mũno Tichani ndimwĩrĩga. No ndĩramũnengera namba ya M-Pesa nĩgetha ngĩkũgeithia rĩ itigoke tũhũ. Baba ageithia mũthuri ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ Honorable Simon Wanango. Wanango. Bana. Ũcio mũthuri mũrata. Ĩmwe. Mũthuri mwega mũno harĩa Nyoibasha. Anjĩra ngũgeithie sana. Na wageithio nĩ njamba ĩngĩ ĩtagwo Musonga the chairman. Musonga. The chairman. Musonga rĩ. Kana ndige na Musonga. Musonga rĩ. Nĩ mũnakuru lesi lesi. Nĩ mũnaikuru. Twarĩ nake handũ harĩa Igatoni. Igatoni. Akona hau. Igatoni rĩ. He kĩrabu twarĩ nake hau gĩetagwo atĩa? Gĩetagwo atĩa Ngai wa igũrũ. Mwĩre andirikanie. Ndio. Ambĩra ngũkethie sana. Nĩ ndaketheka. Sawa. Aya, he rwĩmbo rwa rĩrĩ rwa bithi. Ndiũĩ kana nĩ bithi kana nĩ CK. O kũrĩa rũrĩ bata nĩ rwa kwĩnyerekia. Ũka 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 ũka. Jesu we ũnyendete igũrĩra rĩwe ĩrĩa mbara ĩnene nowe wakũhona. Jesu we ũnyendete igũrĩra rĩwe ĩrĩa mbara ĩnene nowe wakũhonokia. Ithambaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo ithambaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa. Ala Tiga. Nĩkĩ? Nĩkĩ tũmbe tũhithwo njegekeire cia Kĩa matemo. Nĩ njega kĩa matemo ma thaa 5. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5. Mũingĩ wa itũra rĩa Karĩtĩri mwena wa Kĩanjũkĩ Embu na arĩa maraihũirwo nĩ marakara nĩ mararũrũnganire na kũhithũkĩra ceceni ya borithi ya Manyata magĩtetera mũndũ ũmwe wa itũra rĩu ũrĩa maugĩte ũnyarirĩtwo nĩ mũrũ wa nyina na ũrĩa nĩ obithaa mũnene wa borithi ceceni ĩyo. Maugĩte kĩrĩa kĩmarakarĩtie makĩria nĩ obithaa ũyũ kũhithũkĩra mũgũnda wa mũrũ ũcio wa nyina na ũrĩa ũrĩ wathe na gũtemenga indo ciake. Anthony Ndwega nĩ aratarĩria. Ĩmaĩ na mathĩgĩ na kwĩna nyĩmbo cia kũmenereria abithaa ũmwe wa borithi na ũrĩa ũtũraga itũra rĩrĩ rĩao. Atũũri aya Karĩtĩri mwena wa Kĩanjũkĩ marakomborire ngari na marabunga thabarĩ nginya gĩceceni rĩa borithi ya Ngĩmarĩ nĩguo gũcaria kĩboto kĩa aĩrĩ ao. Marauga kĩrĩa kĩmarakarĩtie nĩ abithaa ũyũ wa borithi na ũrĩa nĩ wa gĩkĩro kĩa inspector gũtemanga indo cia mũrũ wa ng'ina na gũciananga. Indo iria cia mũrũ wa ng'ina nĩ ciakoragwo eroretie igũrũ ĩkuona aĩna wathe na ũguo onake nĩkĩo batiĩ ona gũkorwo akĩmũrĩra. Mwanake ũyũ nĩ abuatĩrĩre tondũ maũndũ ma matiko mambia rĩu mambia tene na athiĩ kwa mathĩtana amathiĩ kwa nene makarĩbwa wamathiĩ kwa nene makarĩbwa. Marauga nĩ gĩko gĩekĩkire mweri ũmwe mũthiru na atĩ wathani wa matũra gwatwa na atongoria ao nĩ mamenyete ndeto ĩno no atĩ matiratonyerera nĩ gũtethi aĩrĩ aya arĩa o matũraga na wathe. Erastus ndereba Njirũ na ũrĩa wĩna wathe wa magũrũ na njara na arauga maĩ na mwarũ wa ng'ina matũrĩte na kĩagago nĩ mũrũ wa ng'ina ũrĩa nĩ inspector wa borithi ĩkumanagia na kũmagagia nĩ ũndũ wa mũgũnda. Ndereba akiuga gũthũkangĩrwo na gũtemangĩrwo kwa indo ciake cia mũgũnda nĩcio nĩ ciakoragwo aroretie igũrũ nĩ ũndũ arenda kĩboto gĩake gĩkinyanĩre. Nĩ hĩtũkĩte mathĩna maingĩ mũno my brother marĩa mo nĩ kũmanangĩra kahũa gakwa, ndigũ ciakwa ona mĩkũrũnio yakwa. No mende thirikari ĩndeithie nĩgetha kĩboto kĩonekane nĩ tondũ my brother nĩ ũtengangĩte kahũa gakwa, agatenga ndigũ, agatenga makadamia. Nĩ ndeto ĩrathirĩre OCPD wa M nĩkĩ Agnes Kagiri ĩkumagarania nao na gũcoka nginya itũra rĩ nĩguo athiĩ agekĩre wĩira gũkũ akĩathana tabarĩra njerũ cia ndeto ĩno ikorwo ikĩandĩkwa ũceru. Na mimi sijasema asilipe na sijasema alipe, sababu ni sheria zile itafuatwa, lakini mimi ukiniona nimerudi hapa after kupata file ndio iende itembee. Kagiri akĩũria atũũri a itũra rĩrĩ kũiga thayũ na kũmwĩhoka na kũmerĩra atĩ nĩũgũtigĩrĩra na njĩra wa ciothe cia kĩwatho atĩ kĩboto kĩa aĩrĩ aya nĩ kĩrakorwo gĩgĩkinyanĩra. Sichukue ati hiyo kesi inataka iishe saa hii, haitaisha saa hii, lakini pia mtaona iko changes. Ngĩribota kuma kaunti ya Embu, mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Meharĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte wa 2027, kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩkĩandĩkithia aikia a kura ĩtanyĩte gũgakorwo na aikia a kura mirioni 28.5 gũkinyĩria hĩndĩ ĩyo. Ĩndĩ kũringana na ndari cia kamĩtĩ ĩno, woi wa kura ũrathiĩ na thia mũno makĩria ũringithanĩtio na matanya mao. Gũkinyĩria rĩu kamĩtĩ ĩno yandĩkithĩtie aikia a kura 270,000 kwambĩrĩria mweri-inĩ wa 9 mwaka mũthiru. Na Gĩthui wa Wairimũ ũrahinya ici. Kũringana na komishona wa IEBC Alutalala Muhana, komishoni ĩno ĩtanyĩte kwandĩkithia aikia a kura mirioni 6.3 na kuma mweri-inĩ wa 9 mwaka mũhĩtũku rĩrĩa mahingũrire wandĩkithia wa aikia a kura makinyĩirie aikia a kura 250,000 rĩu. Namba ĩno ĩrĩ o thĩ angĩkorwo ndari iria komishoni ĩno yatanyĩte nĩ ĩkahinga, na komishona ũyũ amĩkuruhanĩtie na andũ kwaga kũmenya atĩ wĩyandĩkithia ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere na akenya gũcererwo kuoya ibandĩ. Amwe a arĩa bũrũri wetereire gũkona itemi rĩao gĩthurano-inĩ kĩa mwaka tũrorete nĩ ayuthi na makĩria a rika rĩa Gen Z, no wĩyandĩkithia wao ũrĩ o thĩ nĩ amu harĩ aikia a kura erũ 250,000 meyandĩkithĩtie, No ayuthi 81,000 tu meyandĩkithĩtie kĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 32. When an applicant walks in, the first thing you do is you request for their identification details. And then as an IEBC officer, the first thing I'm supposed to do is to check whether he's a registered voter or not. No nao ayuthi aya maugĩte mĩtambo na mĩtaratara ya IEBC nĩyo mũhĩnga mũnene, nĩ amu marenda ĩkorwo na maabitha aingĩ nĩguo kwandĩkithia andũ aingĩ hamwe, na nĩ ũndũ ũronekire kiumia gĩkĩ hĩndĩ ya kambĩini ya woi wa kura ya Niko Kadi. And then hatutaki kusikia ati system imeanguka ati wana postpone up to maybe next year or something. Wakati leaders walikuwa wanauliza youth wako wapi hawaregister, mlifaa kukuwa already na resources, watu wenye wanafaa kutuhudumia, na hadi saa hii tumejitokeza kwa wingi, mbona hakuna watu wa kutuhudumia? Kunafaa kukuwe na at least kama 5 kids, uko na 5 people na all those other roles zenye huyu mtu mmoja anafanya, wacha zikuwe delegated to very many different people. Gĩthurano kĩnene kĩa mwaka tũrorete gĩtanyĩtwo gũgakorwo na ngũrani nene na iria cianakorwo kuo. Ayuthi meharĩirie kũrehe mogarũrũku ũtongoria-inĩ, na kĩgeranio gĩgakorwo kana nĩ makaiguithia aciari ao kũgĩa na muonere wao wa maũndũ. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciehanja thaa 6. Njĩtagwo Fidelius Wanana. Inoro Rũcinĩ. Mio, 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 no. On fire, too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no dey too like talk. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. The love of my life now. Me kaya gafa, kaya love it and I come on. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko, tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Nawe tondũ rwĩmbo rwĩragwo rumaga na nda, Jumamothi mũndũ okagwo akĩinagĩra kuma ũmũthĩ mwendwa nĩ ndarega kwaria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe, tondũ nĩ ũramenya ma nĩ rwĩmbo rumanĩte na thutha thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na niĩ Wambũi wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki, wone kĩhande 7 tũthiĩ ũguo nginya 10 hau akĩrĩ hohoro rĩ ĩ ũrenda kũigua karĩkũ taigĩrĩra kagima tũigue. Ũndũ wa ũiru nĩ kĩndũ kĩũru mũno, agagũcenjia tuĩkaga mũrogi. Ah, na angĩgĩkorwo nĩ wĩ maũndũ ma gũcina nĩ rwĩmbo pa na kanyamũ mũndũ angĩkĩra mũhuko kũngĩhĩtia ũguo rĩ gaimagara na rũrũ. Gakonuma rĩngĩ reke nyinũke na ndũkangũthe ringĩakorwo nĩ ũĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo ũndũ ũcio rwa Esther Konkara thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *811*496#. Ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ, onahe Ngai witũ. Kamia ngoro kũinama, ũrekererie Ngai. Ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ, onahe Ngai witũ. Ngai aneka manene, ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ. Kwamũkĩra rwĩmbo ũndũ ũcio rwa Esther Konkara thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *811*496#. Mũrĩmi wa waru, nyanya, kahũa na mĩmera ĩngĩ yothe ya horticulture, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũreheire ndawa ĩtagwo Cantona, nĩ ya kũhũrana na mũthingitho hamwe na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gũcenjia kwa rĩera. Ndawa ĩno ĩrathimwo na gĩthimi kĩnini mũno gĩa 20 ml harĩ mbombo ya rita 20 cia maĩ. Cerera Agrovet ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie wenderio ndawa ya Cantona. Tũrakũririkania atĩ ndawa ĩno ĩna ũhoti wa kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ yothe ya fungal na bacterial infections. Ukulima ni Green Life, your growth, our growth. Mũtararĩko ũrĩa ũtũũraga o ta wendo wa maitũ no wa Star Soft Water Lily Sensations njerũ ĩrĩa yongereirwo mũtararĩko mwega maita mana. Rĩu wĩgwatĩre sachet yaku ya Star Soft Water Lily Sensations ũmũthĩ na ciringi 20 tu. Amigard, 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 mũrĩmi wa mbembe. Amigard kuma Farmfix Africa nĩ ndawa nginyanĩru harĩ kũgitĩra mbembe ciaku kumana na kĩgunyũ gwati kĩa ngũnga kana fall armyworm. Amigard ĩgitagĩra mbembe ciaku irĩ mũgũnda-inĩ kuma kĩambĩrĩria nginya ũkagetha. Amigard kuma Farmfix Africa yũragaga ngũnga ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩra. Ĩhũthĩkaga guothe bũrũri-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari. Amigard kuma Farmfix Africa ĩronekana Grovet-inĩ ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nawe. Gitĩra magetha maku na Amigard kuma Farmfix Africa. Amigard, dawa kamili ya fall armyworm. Ĩwatongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na irathimo fu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Mio, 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 no. On fire, too easy. Everybody telling me to. You are my love. The love of my life, now me kaya gapa, kaya love it and I come on. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka, yaka, yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Mio, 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 no. On fire, too easy. Everybody telling me to. You are my love. The love of my life, now me kaya gapa, kaya love it and I come on. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka, yaka, yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Satio ndũtanganja gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Mwĩgarĩko Live rĩu thaa 5 ya rũcinĩ kĩhĩtũkia ndagĩka 13. Tũrĩ o hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Tony of Kinanda nĩwe tũrakũnengereria nake mwago wa Mwĩgarĩko mũthenya ũyũ mwega wa Sato Sato ya tarĩki 28 mweri ũyũ wa gatatũ mwaka wa 2026. Hapo sawa? Sato ĩrĩa andũ marehĩngĩca ĩno nĩyo ĩno Sato ya kwĩhĩngĩca. Ũmũthĩ nĩ Saturday ya kwĩhĩngĩca. Ĩno wageithio nĩ rĩrĩ nĩ Njung'e. Njung'e wa Camata. Ndamũgeithia Njung'e wa Camata. Ĩĩ nĩguo anjia kũgeithia. Ndamũgeithia. He mũthigari mũrata wĩ harĩa Naikuru. Nake anjia kũgeithia sana. Mena Shiko. Shiko Magi. Shiko Magi. Magi Shiko e handũ hetagwo rĩrĩ. Harĩa hau twahetaga atĩa? Nĩ Mawanga aca. Kaũndũ ge Naikuru rĩ na kũrĩa ngurumo gĩtagwo na kũrĩa kĩanda tũrathiĩ iria-inĩ. Timwe mau ndiũĩ. Ndikũĩ kũndũ kũu wega, ndikũĩ wega. We wĩ Mawanga. Ĩĩ Mawanga nĩ ndĩmoĩ. Wa mau ũreta Mawanga. Mau nĩ manyamũ ngũmenya. Nĩ agũgeithia sana. Ĩĩ. Na harĩ mũthuri wĩho wĩtagwo by the way andũ a Naikuru matũrĩte makoretwo makĩũrĩrĩria wa Kĩnanda athire kũ. Ndĩrenda kũmerĩra nona ndĩna kaũndũ ndĩmaigĩire tarĩki 18 mweri 18 ngakorwo harĩa Jacaranda. Nĩ ũhoĩ Jacaranda Sports Naikuru. Mĩthũ yarega ndare tũtahwo maĩ ciande. Na hĩndĩ ĩyo tũgĩtahwo maĩ rĩ, ndare iria rĩ, tũthondekerwo kanyamũ tũngĩkunda. Tũrũme kũrũma. Kwanja kwanja ndare ndare no meci nĩ cirutaga kĩndaki. Ndarirwo kĩndaki gĩthondekagwo na ndare. Ĩtĩindĩre. Ndarirwo kĩndaki gĩthondekagwo na ndare. Rĩu karibu tena gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Mwĩgarĩko Live. Mũthenya ũyũ mwega wa satũ thaa 5 ya rũcinĩ arĩ wĩkĩhĩtũkia ndagĩka 16. Karibu tena zaidi, tũthiĩ na mbere na kwĩgarĩka. Wa mumbeke ngũririkanie ũtheke ndokũgũagwe ũthoni wa ndangwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe. Wa mumbeke ngũririkanie ũtheke ndakũgũagwe ũthoni wa ndangwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe. Ngai. Ũtugi warĩ mũnene wa nyakĩnyua na irĩtu ĩ ĩna kanda cia tene ina gombe rĩna kuna. Ũtugi warĩ mũnene wa nyakĩnyua na irĩtu ĩ ĩna kanda cia tene ina gombe rĩna kuna. Wakinyothoni wa ndangwa ingĩ nĩ arĩa matanjũĩ maiguaga ngumo nĩ toni wa kĩnanda. Wakinyothoni wa ndangwa ingĩ nĩ arĩa matanjũĩ maiguaga ngumo nĩ toni wa kĩnanda. Ũthoni wa ndangwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe, ũthoni wa ndangwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe. Kanda cia tene cinagombe rĩna kuna, ina kanda cia tene cinagombe rĩna kuna. Andũ othe ũkani mwĩkena gĩkeno ĩnĩ kĩa mwana wa ndigwa akĩgĩa mũka. Iĩ ndire baba ndire maitũ nĩ arata manjiarire na magĩkũyũ gĩtigwo na cũcũ witũ wagakunga. Cũcũ andera na thĩna niĩ nginya ndaigana irĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nake. Ngai ĩ baba tũteithie nditũ tũteithie toni wa kĩnanda. Akungakunga cũcũ ĩ wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nake. Ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda icũcũ njũkĩria tene thiĩ ngethe mũtu mũtu wa hwaĩ-inĩ tũtikararĩre nĩamu gũtirĩ witũ ũkaima na njĩra. Ĩ Ngai ĩ ndũteithie noteithie toni wa kĩnanda agakungakunga cũcũ ĩ wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha ndĩna kĩbaũ. Wewe wĩna kĩo. Atĩrĩrĩ, niĩ hau handĩ na kĩbaũ ndĩrauga ndirĩ sawa. Ndũrĩ sawa. Ndirĩ sawa ona hanini. Niĩ ndirĩ sawa. Ũraiga wanĩrĩire. Niĩ ndirĩ sawa. Kwenda kũinĩrwo rĩrĩ karwĩmbo kaiga atĩrĩrĩ ũyũ mũtũrĩre ndũrenda mabureca tũrĩre ndũrenda mabureca ũrenda kũbangwo na kũgũthwo biri ũrenda kũbangwo na kũgũthwo biri. Ndaina hau wa biri ndarikana rĩrĩ Saturday handũ ndarĩ rĩu wamera kũgũtha biri. Ũngĩonire magũthambiri ona no wĩtũrĩre. Wawĩikia biri wanie ngoro gũkena, wĩikie biri wanie ngoro gũkena, ngoro yakena ũiyũrie tũmarinda, ngoro yakena ũiyũrie tũmarinda, njũgũna ndũke wanie ngoro gũkena, njũgũna ndũke wanie ngoro gũkena, ngoro yakena ũiyũrie mathuruarĩ. No menya we ndũrĩ na marinda ũngĩiyũria we. No ũrie. No ũiyũririe mathuruarĩ. Aja, mehiũrie manyatha. Kwĩhiũria manyatha. Manyatha. Kinyatha kinyatha gĩtagwo atĩa na Gĩthweri? Kinyatha. Kinyasa. Aca. Daftari. Aca. Daftari. Daftari. Ndio. Kinyasa basi. Wewe nĩ ũrora. Basi ni kinyasa? Hapana. Sio kinyasa? Hai. La hasha. Muruga la hasha. La hasha. Ekale atioshada. Kinyatha gĩtagwo kaptura. Kaptura. Kaptura ni sura. Hapana. Hapana, kinyasa chaitwa suruali fupi. Nome ũgũtigĩtie hani. Ũnjĩre gĩtagwo kipande. Ate kipande. Yaitwa kaptura ile. Kaptura. Kaptura sio mfuto. Hapana, si mputo. Mimi najua kaptura ni mputo. Hapana mputo. Ah, bana kashangaza. Mimi ni leo Carolina amevalia kaptura. Hiyo ina maana ana kinyasa. Haya. Nona idathi hiyo. Idathi hiyo leta kwa tena kidogo. Dazi moto? Yaitwa nani? Dazi hoa hoa. Hoa hoa hoa. Madazi mahio. Metagwo tena kidogo. Yaitwa mandazi moto? Mahamri. Mahamri. Metagwo mahamri. Bana, Kiswahili hicho cha wapi hicho? Rĩu eri. No ũngĩthiĩ Mũrang'a. Ona gĩkũyũ gĩaku no kĩũre. Nĩ mũkũrano. Gĩaku nĩ kĩarĩ muru. Gĩaku gĩakwa nĩ gĩa kĩanda sana. Na gũkũ Nyambarĩ. Ta rĩu ngũrie atĩrĩrĩ. Nĩ wathiĩ Mũrang'a. Ũrenda kũnyua, ũrenda kũrĩa avocado. Nĩ wathiĩ thoko. Ũngĩta avocado atĩa? Ngĩenda ikorobia. Gĩkĩ Mũrang'a, Mũrang'a wega. Mũrang'a thĩiniĩ. Ikondo. Marĩtaga ũ? Ikorobia rĩtagwo rĩrĩ. Rĩu no menya muga ndĩ Baruya. No nĩ niĩ ndĩramũruta Gĩkũyũ. Ikorobia ũngĩthiĩ Mũrang'a rĩ, rĩtagwo inyonywe. Nĩguo inyonywe. Inyonywe. Rĩtagwo inyonywe. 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 Kana inoria. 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 Kana inyonywe. Gwĩ kũndũ kũngĩ na gũkũ rĩa Vaigatĩna nĩguo makĩrĩta atĩ iguna ngui. Iguna. Rĩtuĩkaga rĩagwa rĩ. Mũndũ ũrĩa ũgunĩkaga narĩo nĩwe. No mũgo. No mũgo. Mwendwa wakwa tiga gũita maithori, wona ngĩthiĩ na nguo cia ithandũkũ, ndathiĩ gwetha wendo tarĩ na kĩgio, nĩ kũremwo nĩ gũkwĩra hume ũthiĩ, tondũ nguona niĩ no ndĩgere ngero, kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra, kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra. Atĩrĩrĩ, Panuel rĩ, he mũthuri wĩtagwo Panuel Wainaina. Panuel akoragwo kũrĩa Karatina University. Anjĩra atĩrĩrĩ, kinyasa ni nguo ya ndani. Asa, hiyo ni yani ile ile inayo inayo inayotoa moto. Na Gĩkũyũ rĩ, Kinyasa nĩ gathara mwaki. Neno kweli hiyo ndio yaitwa kuondoa moto. Toguo. Nayo kaptura ni nguo ya nje, kinyasa ndio short. Ĩni nona nĩ ndĩramenya ndĩramenya. Anga nĩ wathoma thomete ona ndikiuga kuonaga. Gĩthweri ndanyitaga ndi. Wageithio nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Gacoka Kiongo na wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjane. Wanjane akoragwo kũrĩa Rukuma hakuhĩ thibitarĩ. Wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwane Kibundi Mũconga the chairman arauga mwakorwo nake kũndũ gwĩtagwo Kalitos. Kalitos nĩho ĩkũriganagĩra. Bwana kwa John. Anendia Kalitos anjĩra arĩ o hau no araringithia cia gũkũ thĩ no aramainĩ cia nyama-inĩ wega na no ageithio nĩ rĩrĩ Esther Du. Oh, Esther Du. Esther Du. I greet her back. Esther Du araiga atĩrĩrĩ ena birthday. Ũmũthĩ nĩ hĩndĩ araciarwo ũmũthĩ ũyũ. Haiya icatha nĩ akinyia mĩaka ya kũhika. O rĩu haha o rĩu twĩ haha nĩ hĩndĩ arahika. Rĩu no wĩtie kĩndũ gĩgwĩtwo irio, mathabuni na indo ingĩ nyingĩ cia mahũthĩro cia mũciĩ iria ũngĩbatara kuma gwa Citizen Duka. Kũu ũrenderio indo na thogora wa gũgũbacĩrĩra mũno na toguo wika ũgakorwo ũkĩnengererio indo icio o nginyagia harĩa we ũrĩ. Ĩtia indo icio kũhĩtũkĩra Citizen Duka app ona kana ũcerere citizenduka.com. Toguo wika no ũhũre thimũ 0710 487 487. No ũhũre thimũ kana wandĩke WhatsApp no wandĩke WhatsApp kũhĩtũkĩra 0710 487 487. Citizen Duka, it's your official home of discounts. He kanda ya njĩra ngũgeithie sana. Ĩtagwo ĩtagwo Methu. Hi Methu. Methu warĩa bai. Ageithia Methu. Nĩ kanda ĩrĩa ĩtenjaga nderu. Aigaga enja nĩ tũkũrĩa. Onendi. Aigaga enja nderu nĩ tũkũrĩa. Onendi. Na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Jesse. Jesse. Jesse rĩ nĩwe wanyitire ũgeni hĩndĩ ndarĩ Juba. Hĩndĩ ndathiĩte Juba kũina ndaci handũ hetagwo Brothers. Kwa mũndũ wĩtagwo Ng'ang'a. Rĩu Jesse nĩwe wanjũrũragia kũu. Ũndũ wa makirie athire akĩnjĩtĩra atĩ tũkarĩa mũtwe wa mbũri. Rimwe Juba rĩ Juba rĩ South Sudan rĩ mũtwe wa mbũri rĩ wĩ nau kwanja no me tũrarĩra harĩa rũĩ-inĩ rwa River Nile. Nona karũĩ-inĩ ka River Nile hau nĩho twahimbitagĩra mũtwe wa mbũri. Rũĩ rwa Nile rĩ rũĩ rũthiĩte nginya kũrĩa gwĩtagwo Misiri. Nĩ nginya Misiri. Rũthiĩte nginya Misiri. Rĩu nĩ rũtaragwo he rĩrĩ he njũĩ iria ndaihu mũno gũkũ thĩ. Nĩruo rũraihu mũno Africa, is it? Toguo. Gũkũ Africa nĩruo rũraihu. He gataraca twaringĩire na tũraringa twĩ ngari-inĩ noragia ndereba ĩ tũngĩgwa wĩ ngari-inĩ nĩ ũretigĩra ũkĩringa Nile. He itherũ rĩngĩ ikĩgu. Orendia. Nĩwaigua itherũ ikĩgu nĩ rĩu. Gĩgĩtĩo gĩtiũragwo na mbeca ũnjũragia kĩna ndũkĩrĩ witũ tondũ rĩtwa rĩakwa na rĩa mũciĩ wakwa warĩhurunja taũni na Juko Kĩhara. We nĩwe ũmenyaga rĩrĩa ngaracia, we nĩwe ũmenyaga. Ũtagwetete Toni wa Kĩnanda Kĩhara. Niĩ ndoka gũkũiyĩra njeri na ndingĩgũtiga njeri no nginya tũcoke mũciĩ mwendwa ĩ tondũ kuma njeri no gĩcoka kwanyu njeri kũrĩa nyonete no niĩ njũĩ. Oya mwana na tauro nĩ tũthiĩ Na niĩ ngũkuĩra ithandũkũ na kĩondo tigakuga njuge sorry. Ye nĩ ngũthiĩ kugĩra mbere switi Ĩkũrũndwo ndĩrega ruoro. Waigua hau Ĩkũrũndwo ndĩrega ruo. Wecindirĩ ndahũra ta ũrĩa ũrĩ haciĩ na gĩko njeri ingĩitũrĩte kĩraĩ cirĩ ninde oire mũhĩndĩ oire kwa inoro rũtha mũthĩ ndaigana ngũka ye ndikarware nĩ gũkũmici aya mwana na tauro nĩ tũthiĩ na niĩ ngũkuĩra ithandũkũ na kĩondo tigakuga njuge nĩngũthiĩ kugĩra mbere switi Ĩkũrũndwo ndĩrega ruoro. Mũthuri ũyũ cirũ nĩ wene wene mũthuri ũyũ cirũ nĩ wene wene na wamũhibita ta kĩgwa kĩa mũirũ ũkaiga atĩ nĩ mũgima nĩ kwĩbanga ũkaiga atĩ nĩ mũgima nĩ kwĩganga kwĩcemei ala mũthuri wene karĩ ndĩrĩ kairĩtu mũthuri wene karĩ ndĩrĩ kairĩtu wamũtonyia mũrica wamũgakuanga wamũtonyia Mũcokere mũcokere harĩa mũrica na niĩ rĩ nyonge ũmuonge ũka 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 mũthuri wene karĩ ndĩrĩ kairĩtu wamũtonyia mũrica wamũgakuanga ng'ombe hene wakamĩra gĩthaka-inĩ ndũngĩtigĩria mwene narĩ rũnyondo ndũngĩtigĩria mwene narĩ rũnyondo Ndũkakame. Rwĩmbo rũu rĩ nĩ rwa rĩrĩ baba wa kairĩtu keho kena ikuru getagwo Esther Njeri kendagia ndũgũgio kendagia ndũgũgio Njeri na Njeri nĩ kairĩtu kahũniĩ wega nĩ kairĩtu kahũnĩte wega gakaigananĩria gagacoka gagakuhĩha nĩ kairĩtu rĩrĩ kabuti kafupi kanono rau Ũngĩenda ũgeta wega rĩ no ũgete atĩ nĩ kembemba-inĩ hau hau nĩ kana ũgete kairĩtu kabuda exactly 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 ndio ũka karwĩmbo kau nĩ ga ithe Ciro kuma muoyana na wa karoki Ciro kuma muoyana na wa karoki wanyoroki irio kĩiyũria ta sausage nĩ ũrona athiaga na mwena ainamĩte ta kĩgiĩ ndĩa riũa ainamĩte ta kĩgiĩ ndĩa riũa thiĩ gũkamwo ona wĩ gĩkeno andũ mendanĩte na makahikania Ngai akamarathima na magatũrania marĩ na thayũ mũingĩ hatarĩ inegene Nĩ wanjiarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya Ngai nĩririkanaga hĩndĩ ĩrĩa twendanaga cia wendo witũ nĩ cia kũringagĩra makwĩraga hũndige ndirĩ ũndũ ndariĩ na mũgũnda witũ ũmeraga rũthiru Nĩ wanjiarĩire kana no gĩgatua rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethaga tũciare kana kangĩ nyũmba rarame Andũ orona kwa inoro matirĩ rũkobe Marĩũka makwĩre nĩ ndĩrombanire wamahe matũ maku nĩ ũgũthũkia kĩongo reke monage tĩri ithuĩ tũgĩtherema nĩho njiarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩũranjerire atĩ nĩũrethaga tũciare kana kangĩ nĩ kũrũga. Bendro teach me atĩ ũgeithĩke mũno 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 ũrauga tũkũgũthĩra rũmwe rwa mũndũ ũgwĩtwo Salim Junior na mũirĩtu wĩtagwo Karo Wambui anjĩra ngũgeithie mũno. Karo Wambui akoragwo rĩrĩ mũthubarĩ-inĩ wa kũrĩa gwĩtagwo Limuru. Nĩ wa mũthubarĩ? Nĩ wa mũthubarĩ. Makageria manyite. Anjĩra ngũgeithie. Na wageithio nĩ njamba ĩngĩ ĩtagwo Maina Dennis. Maina Dennis. Ĩkoragwo Larry Technical. Anjĩra ngũgeithie mũno. Ĩtogu. Na kĩrĩ nyika arauga ũmũgeithĩrie rĩrĩ. Chairman wake wĩtagwo Ikua Ian. Ikua. Ikua Ian. Ian Ikua. Rĩu Ian Ikua. Ekũmbĩra ngũkethie. Yakĩketheka. One ndio. Ĩtogu. Wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ. Gacũhĩ between. Gacũhĩ. Anjĩra ngũgeithie. Nĩ kega. Ndageithĩka. Agũgeithie mũndũ wĩtagwo ithe wa Wanjirũ. Bamĩrĩ yake yothe. Akoragwo handũ hetagwo Gathangari. Gathangari Como. Gathangari. Como. Nĩ kega. Aga usalimiwe. Ĩtogu. Ona ndio. Gĩti kĩndũ kĩngĩ mwendwa nĩ wendo waku komaga njũke itũra-inĩ rĩanyu kinyona kura ngĩrwo nĩ mbura nene weteire ko atĩ tũcemanie weteire ko atĩ tũcemanie nawe mũndũ wa kũbaka rĩ nĩ orirwo nĩ hinya mũndũ wa kũbaka nĩ wĩinire cia gũkũ thĩ nĩendaga cia muoyo-inĩ nĩ tũgũgĩthiĩ mũtu-inĩ makĩrĩ ageithio nĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Franco Mũrĩithi wa Mũcakuthĩ wa Mũcakuthĩ ageithio nĩ njamba ĩngĩ ĩtagwo MC Terry. MC Terry arauga atĩrĩrĩ ũmũgeithanĩrie kwao kũndũ gwĩtagwo Kĩriĩ Mbere. Kĩriĩ Gĩtogu na ũgeithanie kũndũ gwĩtagwo Kavaire Village na Kavaire na kũndũ gwĩtagwo atĩrĩrĩ Tigitiro. Tigitũ? Tigitiro. Tigitiro. Tigitiro nĩ mega marĩtwa mau nĩ mega nĩ mahana na kũu na akoiga atĩrĩrĩ ũmũgũthĩre rũgima rwa mũndũ gwĩtwo Newton Karisi. Newton Karisi bwana tũkũina ona ndio ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Karisi rĩ hĩndĩ aranjakaga mũno aroragia andũ kamũrwarĩte mũrimũ wa mũthendeko kamũrwarĩte mũthendeko kamũrwarĩte mũthendeko atĩ ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ gwĩtinda akĩaria na ndawa nĩno nĩ ĩmwe ndawa nĩno nĩ ĩmwe ndawa nĩ ya mũthendeko aratũretere ndawa ĩgwĩtwo mũthendeko mũthendeko kamũrarĩte mũthendeko ngũria thũ wewe ngũria thũ makenagia mũno andũ acio ana hau andũ acio ana hau rĩ magĩtua kwĩra ũthiathiĩ manjakaga sana ageithio nĩ rĩrĩ nĩ njamba of makutano njamba ya makutano anjĩra ngũgeithie mũno ndiakĩgeithĩka kuma kũrĩa gwĩtagwo makutano ĩtoguo ekũmbĩra rwa Kĩrĩnyaga nĩkĩĩ gũtarĩ mwĩre atĩrĩrĩ kagũkwaga mwĩre atĩrĩrĩ athiĩ harĩa hetagwo Mũtithi. Mũtithi nĩ ũhoĩ Mũtithi? Ĩĩ mũno. Kana PI? PI PI nĩ handũ ngũmenya he kanda ĩ hau hau PI hardware-inĩ ĩtagwo hardware ĩ hau bara kanda ĩyo ĩtagwo Karis amũnengere 500 anjikĩrie ĩ 1000 mũtũme Karisi aneo 5 rĩ andũmĩre akĩongerere maĩ ndio ndio ĩtoguo iguaga atĩ andũ arĩ tara-inĩ yanyu karũgiri-inĩ na tũtiramenyana Ndĩuhithagie hetwo mĩrũri-inĩ thoni na ndũngĩmaka irĩko citũ na ndũngĩmaka irĩko citũ nawe marĩa nyonia karini marĩa nyonia karorina nĩ maingĩ matugwa kĩtĩo kanjĩra ndĩnyue rungu ngĩkora nyau kũndũ yaciarire nakunyangirwo na ndingĩnyura nakunyangirwo na ndingĩnyura ũrĩ wakorwo na rĩrĩ nyũmba ĩna nduma na nĩ ũhingĩte mũrango nyau ĩkarakara ĩkauga ĩkũgeithie nyau ĩkarakara na hĩndĩ ĩyo tiwe wamĩrakaria nĩ ndume ĩyo rĩu reke ngwĩre ĩcoke ĩkorwo nyau nĩ njirũ rĩu ndũramĩona ũiguaga ũhanya ĩkunyangaga Ipere kaitu gaka kawakige ndũgatũme hohe mburoko maendia ũhĩtũkanĩtie mathotarĩ wanyona ndamenya ũrĩa ndanarĩmĩra wendo ndia tacure oe iga mbere mũnyendi kũnyihanyihia mathibindi tũtwarane ndũkareke mabĩcĩ makwa marũgĩre ndia ona kaba ndute cia maitho maendia. Maanagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũrĩa ndĩrenjikio njega kũrĩ njũgũna rĩrĩa twanĩmainaho mbindiko hĩndĩ ĩrĩa kũhete rĩbuti ũkiuma thongo tacure oe iga mbere mũnyendi kũnyihanyihia mathibindi tũtwarane ndũkareke mabĩcĩ makwa marũgĩre ndia ona kaba ndute cia maitho maendia. Mami atĩa maendia no rĩa ndĩramũhete ũpu nĩũrahinga kawerirwo atĩa nĩ njũgũna ũrĩa wa Inoro hĩndĩ ĩrĩa kũhete arĩ buti ũkima thongo acure oe iga mbere mũnyendi kũnyihanyihia mathibindi tũtwarane ndũkareke mabĩcĩ makwa marũgĩre ndia ona kaba ndute cia maitho maendia. Ale, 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 ale. Aya. Kada yuga ũguo nĩ ũguo. Ale, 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 ale. Ĩtagwo Aleki. Ĩtagwo Ciũmba. Ale, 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 ale. Ciũmba. Wacairie baba. Wacairie baba. Ĩtoguo. Ina. Wondi mũciĩ ũyũ. Wondi mũciĩ ũyũ. Nĩ ũkahau. Wondi mũciĩ ũyũ. Wondi mũciĩ ũyũ. Wondi mũciĩ ũyũ. Wakamondi mwĩkuo. Ngai. Ti kwa Wakamondi. Wakamondi. Eka ndengĩ. Ya na harĩa Kĩrĩnyaga. Ĩtagwo rĩrĩ Mũgera. Nĩ Mũgera? Mũgera ndiramũmenya. Mike Mũgera. Mike Mũgera rĩ. Ndiũĩ mũrĩmi. Aca. Mũgera rĩ. Ina na rwĩmbo rwĩtagwo Ndaikĩtie biribiri ya mũndũ. Ndaikĩtie biribiri ya mũndũ. Mbeca ciakuonaga tarĩ cia kũiya. Mbeca ciakuonaga tarĩ cia kũiya. Twacemania no nginya getia mbeca. Mũthenya ũmwe ndirĩ kũnyuĩra bangi. Mũthenya ũmwe ndirĩ kũnyuĩra ngwahi. Mũthenya ũmwe ndirĩ kũnyuĩra ngwahi wĩtĩkie. Ngai. Nake mũndũ wĩtagwo ũrĩa ĩ Tony Young. Agacokia. Rũrũ rwa Tony Young ndũngĩina tarĩ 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 present. No mũhĩtanie. Ũkũina rũrũ rwa gaberabere. No rũthũkie mĩciĩ. Ina atĩrĩrĩ. Ndaikĩtie takataka ya mũndũ. Ũngĩrũina thaa ici nĩ rũru mũno. Na nĩ ũgũthũkia mũciĩ. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Rũu rũtingiuma na mĩciĩ. Rĩu kĩrĩa twĩkaga rwa mũgera rĩ, tũtimenyaga bĩrĩbĩrĩ nĩ ndu. Rĩu ũngĩina direct mũkũhĩngĩcana. Atĩ ndaikĩtie takataka ya mũndũ. Ũiguaga kwĩra atĩrĩrĩ. Ũiguaga kwĩra atĩrĩrĩ. Anjagia kũina karĩmbo nake Ngai mwene hinya wothe nĩ ũkoe kau. Nawe wanyita mwaki rĩ, wanyita mwaki rĩ tũrĩmbo tũrainwo nyũmba rĩ, ũkanjia kũina atĩrĩrĩ, ũkanjia kũina mũciĩ ũyũ nĩ ta wa Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Gwetha kĩhingi kĩmwe. Warĩkia kũina ũguo ũcokerio rĩ, ũkaina atĩrĩrĩ, mũtumia mũrogi. Acokia acokia kau gakĩgia understanding. Nayo mũtumia mũrogi, mũtumia wa mĩtha. Rĩu reke ngwĩre, ũcio mũciĩ uma mwaki. One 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 one. Uma wa mburu. Gĩtitherũ ndagĩtarĩ ndethondekaga onake mũndũ mũgo nderagũragĩra na ningĩ mũthiũrũri ndethiũrũraga ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai. Watũrumaga mũno caiti koroga-inĩ hĩndĩ ĩrĩa warutaga nduka-inĩ ya thoguo. Watwĩraga ũkagũra ng'ombe na mĩgũnda watũtandĩke gwaku twĩkandathie moko watũtandĩke gwaku twĩkandathie moko. Baba wanyu nĩekuirio nĩ haria nduka-ĩ kaĩ wairwo gĩthũri nawe ũkĩrĩa kĩ ngũina karwĩmbo gaka ndagũkũhe pole thiĩ njoke ngũririkanie thĩ nĩ ya Ngai njoke ngũririkanie thĩ nĩ ya Ngai. Ngai atĩ mathungumutho-inĩ mega iũngũtagĩra mũno mũthabarĩ ĩmbũndĩka ndĩ yakwa ũrĩa mũceke wa gũikirie nja twĩtine ngindatine na kweri wendo nĩ humaga kũraihu rĩu nĩ mĩoyo nyina wa twana twakwa na kweri wendo nĩ humaga kũraihu rĩu nĩ mĩoyo nyina wa twana. Nderwo ngũgeithie mũno. Nũ ũcio? Nĩ njamba ĩtagwo rĩrĩ. Ĩtagwo Kang'ethe. Kang'ethe? Kang'ethe rĩ, akoragwo e ndereba wa Rikana. Rikana? Ĩĩ. Kang'ethe rĩ, kũrĩa kĩanda ĩtagwo Baby D. Baby D? Baby D nĩ kuga baby driver. Tondũ nĩ mũnini ũguo. Nĩ ndereba kĩana. Nĩ warira raini. Nĩ warira. Ĩĩ toguo. Nĩ cia hau rĩ mũru. Ĩĩ. Anjĩra ũgeithĩke mũno na ũmũhutĩrie rũgima rwa mũndũ wĩtwo Sami Muraya. Sawa. Eh bwana. Wikendi ĩyo yarũmĩrĩire ngĩũka mĩthuro nĩ biacara ciakwa ndokaga kũmiti mwai wa Mandera ngĩkuona rĩngĩ woi maitho marendana kweri wendo nĩ humaga kũraihu rĩu nĩ mĩoyo nyina wa ciana twakwa na kweri wendo nĩ humaga kũraihu rĩu nĩ mĩoyo nyina wa ciana twakwa gũtuĩka nĩ wathomeire mũno mbere arata akwa atĩ ndwekirwo wega ndakwĩnyiria ũkĩhe namba ya thimũ ndakũrĩra ũkĩhe ndĩtia kerĩ na kweri wendo nĩ humaga kũraihu rĩu nĩ mĩoyo nyina wa ciana twakwa na kweri wendo nĩ humaga kũraihu rĩu nĩ mĩoyo nyina wa twana twakwa. Warĩ December na ndainaga kwa Inooro tũgĩthiĩ na hendire ndaigua wega ũguo ngĩnjokia thayũ ngoro-inĩ no yakuĩte ngĩndirikania wendo wariganĩire na kweri wendo nĩ humaga kũraihu rĩu nĩ mĩoyo nyina wa ciana twakwa na kweri wendo nĩ humaga kũraihu rĩu nĩ mĩoyo nyina wa twana twakwa. Ale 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 Ngai mũthenya ũmwe tũikarĩte thĩ tũkĩrana tũhonoke na matũtige njohi nĩtwageria na matũkĩremwo gĩtũmi ithuĩ tũkoragwo na matwĩ wa mĩnyota wa mũnyota wa mũnyota mburũĩ wa mũnyota ciothe no nginya icarie gwa kũnyotokera maheo kĩndũ wa mũnyota inyotoke maheo kĩndũ wa mũnyota inyotoke Ngai njũgũna ndũnyue kĩndaki-inĩ niĩ ngũkũgũra. Yeisho mwathane oi njũgũna ndũnyue kĩndaki-inĩ niĩ ngũkũrĩra ndũkorio kĩũria nĩ mũndũ nĩ niĩ ngũkũrĩra thayũ nĩ wagire gwaku wethaga irabu-inĩ wa mũnyota. We kotaraigua nĩ gĩũke na ihenya Yesu mwathane. Andũ no marathiĩ na mbere na kwĩhotanĩra gwa cheza cheza hũra star 770 hash ũgatigĩra wĩra wa kũratha mĩbira kũrĩ mũtambo wa AI system ya cheza cheza hĩndĩ ĩno ĩgũkũhe mweke wa gũgũthathaũrĩra ona ningĩ gũgũthurĩra mbĩtĩka iria cigũkorwo ikĩigĩrĩrwo nĩgetha ũtuĩke mũhotani. Nayo quick bet ĩragũcagũrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo mũbira ũmwe tu ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthakwo rungu rwa mathaa 24 nĩguo ũtuĩke wa kũhotana mĩtũkĩ. Ĩyo ĩtagwo single bet. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ ngũcokera hau star 770 hash AI system ya kĩndũ gĩgwĩtwo cheza cheza ĩgagũthathaũrĩra mĩbira na harĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo the quick bet system. Ĩno nĩyo ĩragũcagũrĩra mĩbira ĩrĩa ĩrathakwo thĩinĩ wa mathaa 24 marĩa me hau mũthiũ ũguo nĩgetha ũtigĩrĩrwo atĩ we nĩ watuĩka mũhotani narua na mĩtũkĩ. Wacagũra single bet ũguo nĩ kuga atĩ nĩ mũbira ũmwe tu ũgacagũrĩrwo mũbira ũmwe wa naihenya ũgatuĩka mshindi. Multibet nĩrakorwo ĩgũcagũrĩra mũhari mũgima wa mbĩtĩka iria wĩna ũhoti mũnene ma wa kwĩhotanĩra. Tiga kũngeci hĩndĩ ĩngĩ kana ĩno nĩ kũhũra ĩrĩa ĩyo nĩ ĩkahũra ĩno ĩyo nĩ ĩkahota ĩyo. Cagũra kĩndũ gĩgwĩtwo star 770 hash o rĩu ũcagũrĩrwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo cheza cheza system. Ũgĩka ũguo ũtigĩrĩre nĩ ũkinyĩtie mĩaka 18 ũthake na wĩigĩrĩrĩki nĩ tondũ gũthaka gũtarĩ gĩthimi nĩ ũgwati na toguo wika nĩ wega ngwĩre atĩ cheza cheza ĩrũgamĩrĩrwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 0000856. Cheza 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 gathuri kaina cheza cheza Nathaniel Iba, cheza cheza wabwe Nathaniel Iba. Cheza cheza. Achani olivo. Hiũria mũndũ. Ngai. Achani olivo. Njũgũna njũgũna reke ngũrie kĩũria. Oka oka oka. Njũgũna tũngĩthiĩ nawe icera rĩ. Ehe. Nguonie ndege. Ehe. Ndege. Ĩ niĩ. Ndege nyoni kana ndege Ndege, ya ndege. gũkua andũ. Ya gũkua andũ. Okay. No ndege ĩno rĩ Ehe. nĩ thũkanu. Ehe. Nĩ ngũrũ ta hiti. Ĩĩ. Ndĩrathiĩ. One hu. Nawe rĩ. Ehe. Ũnyonie mũgithi. Ehe. Mũgithi ũrathiĩ. Ehe. Ithuĩ rĩrĩ. Ĩĩ. Nũ ũngĩkorwo ateithĩtie ũrĩa ũngĩ. Atiriri. Atiriri. Eh, nũ wonio ũngĩ ndege. Eh, Nĩ eh. ndakuonia kana nĩwe Nĩ wanyonia. niĩ ndakuonia ndege thũkanu. Nawe na ndakuonia mũgithi ũrathiĩ. Nawe wanyonia mũgithi wĩ barabara. Ehe. Ũrathiĩ. Ehe. Na nĩ ũkuĩte. Niĩ nĩ ndagũteithia Ehe. nĩ tondũ nĩ ndakuonia ndege. Ĩĩ nĩ ndakuonia ndege. Nĩwe wandeithia. Thũkanu. Nĩwe wandeithia nĩ kũnyonia ndege. Tondũ na ndathiĩ ngũmĩkora o hau. Ũhoro Mũgithi ũcio ndũĩ nĩ gwĩkwo wathiĩ. ũhoro ũcio rĩ ũkinyĩre ũkinyĩre Jakubu. Jakubu rĩ andwarĩte andwarĩte handũ ĩ. Reke ngwĩre rĩmwe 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 ahecimu aya rĩ nĩ mamenyagĩrĩra maikara na ithuĩ. Andwarire handũ rĩ twĩna Carolina ĩ. Ngwĩre twatirire tũhũtie. Ĩyo nĩyo ndege ĩtarathiĩ. Tũkĩinũka rĩ Ĩĩ. harĩa Karen rĩ twacaragĩrĩria mandathi nĩ kũhũta. Twacaragĩrĩria mandathi. Hĩndĩ ĩyo rĩ nĩũĩ nĩ kũ hĩndĩ ĩyo Ehe, ehe. nĩũĩ tumagu wa president Ah, hihi. kĩrĩa Mũhurũku wĩra ka wĩho. Ũrenda wĩra. Ũnyoteire. The sixth. Ehe. Ĩĩ twarĩ kũu. Ĩkarĩ atĩa gakunderia atĩa ũtugani nginya wa gĩtoero. Reke ngwĩre mũndũ wa 60 Ngai. ĩyo karĩ ĩrĩkũ ĩyo? Tiga gĩtoero. Ehe. Ona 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 ma ona makũhiũgia mũmero. Hatiarĩ. Carolina rĩ aragia na mĩhehu. Nĩ ng'aragu. Ngwĩre acoke arute iratũ. Nĩwakĩona gũthĩo nĩ rami. Athĩagwo nĩ rami. Akĩaga atĩrĩrĩ. Arageithia. Nĩ ũcio. Arĩ mũthuri wĩtagwo Wawerũ. Wawerũ. Wawerũ wa Kamau. Wa Umoja Sirius Limuru. Ah, Wawerũ. Na Wawerũ rĩ. Nĩ ngũka Limuru. One ndio. Nĩ ngũthiĩ Limuru Nĩ mũthuri mwega, nĩ mũthuri mwega. Ndarĩ maũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa athiĩte rũtha rĩ, tũratindaga nake kũu. Haya. Tũratinda ona rĩmwe rĩ, ngĩona athiĩ gũthima kĩndũ rĩ, ngamwĩra, mũthuri reke ngũthimĩre kamande. Ngathiĩ ngamũthimĩra kamande. Rĩu reke ngwĩre. Kamande rĩ. Rĩrĩ rĩngĩ mũthuri reke ngũthimĩre Wairimũ. Nĩ Wairimũ. Ĩ Wairimũ nĩ mũĩ. One hau. Ũrĩ ũrĩ wakorwo gwaku ũhũtie. Ũkaheo kamande na mũcere. Kamande. Kamande na mũcere rĩ itiakaga mĩciĩ. Nĩ gũthũkia. Gũthũkia. Auga atĩrĩrĩ kawerũ ũmũgeithĩrie mamu wao kũrĩa gwĩtagwo Kandutura Rũngai. Akoragwo Kandutura. Kandutura. Rũngai. Rwa Naikuru. Nĩ mũthuri mũrata wakwa kwa ũingagĩra harĩa Sariga. Ithe ndũĩ Sariga? Sariga nĩ ndĩhoĩ. Ũkahũkĩra hau ũgathiĩ na hau Kandutura. Hĩtũkagĩra hau ngĩthiĩ kũrĩa mũciĩ. Ũgĩthiĩ kuga atĩrĩrĩ. Ah, nĩ wandirikania. Aca. Nĩ ngwamba gũkwĩra ũrĩa thiaga kuga na hau. Ũkauga. Homurire wanje. Homurire wanje bane. Mũndũ mũlosiwe. Aibakana bana ba. Jesu. Itũra rĩu nĩ rĩa bata tondũ rĩrĩ. Twarĩ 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 na Carolina. Ehe. Aya. Ĩĩ. Mũrĩ athiu nake? Ai. Wĩcatha? Wiki hĩtũku. Ehe. Twarĩ kũu. Ĩĩ. Wa Carolina rĩ. Ehe. Oragagwo na ndĩa. Aya. Ĩĩ. Ehe. Ndĩa. Iruga nĩ rĩnenehaga. Iruga rĩrĩa rĩ kũu rũthige. Ehe. Ngĩcoka ngĩmũtwara handũ hetagwo rĩrĩ. Karembo. Karembo. Ehe. Karembo nĩ kũndũ kũrĩ na mĩago ya gũkũ thĩ. Ah, nĩ kũndũ rĩrĩ. Ehe. Ũngĩtia kĩndaki. Aya. Ĩĩ na wĩtũrĩre wega. Rĩu twarĩra Carolina Kũu kũndũ nĩ kũ rĩu? Kũu nĩ taũni yaku? Ĩra Carolina ngwĩre. Carolina, taũni ĩyo ĩtagwo Huisero. Oh, Huisero. Ai, Huisero. Ai, Huisero. Ai, ai, ai. Ah, horia, horia wana. Ai, horia Huisero. Ai, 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 horia, horia. Ai, ai, ai. Eh. Wewe. Athiĩ ngĩkũra wenda kuongererwo ngĩ athiĩ ngĩkũra wenda kuongererwo ngĩ ngita ya mama ndĩkũguma waya ngita ya mama ndĩkũguma waya nĩguo twaiguithanĩirie wewe Wewe. Wewe. We. Nĩkĩo ũrarũgamia ũrĩ ndĩrenda kũgeithia mũkuha. Atĩrĩrĩ, kamũira ũkũgeithia mũkuha rĩ, tũkwamba kũigua mũkuha wa matemo. Maya nĩ ma thaa thita. Ũkĩmundwo mũkuha ũcio. Ũguo nĩ ceceni hakuhĩ nawe thaa thita cia mĩaraho. Good afternoon. Mugi nĩ mũtare Inoro FM. Oro mĩaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Aikari a matũra ma Ngurubani, Soweto na Thiba gĩcigo-inĩ kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga marokire gũkora mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũtetwo rungu rwa ndaraca ya rũĩ rwa Thiba barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ Embu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ mũndũrũme ũrekwo nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 50. Aikari arĩa mamenyithirie maobitha a borithi magĩkũa aroragĩirwo kũngĩ na mwĩrĩ wake wacoka gũteo handũ hau. Mũndũrũme ũyũ arekwo nĩ wa kuma mwena wa Narumoro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Aikari makĩenda ũthuthuria wa mĩtũkĩ na arĩa mangĩkorwo magerete ngero matacũkĩrio makinya. Marĩtwa njĩtagwo Michael Kamau, chairman wa bodaboda Kirinyaga. Mũndũ twakorwo oragĩtwo haha na akaihwo Thiba rũĩ na tũrona nĩ ta kũrehwo arehetwo tondũ gũtingĩtuĩka rũĩ no rũgũkue na rũtikũrute kinya ngobia. Ũratuĩka ona ti wa kaunti ĩno, twaigua tarĩ wa kaunti ĩngĩ. Tũrekwĩra mokire nake mamũruta mamũiga mamũikũrũkia haha rũĩ tondũ nĩ kũroneka ti handũ arehirwo nĩ rũĩ. Kwa marĩtwa gũkũ njũĩkaine ta Maina Simba, nĩ kũhĩtũka ngũhĩtũkaga ndona andũ maihũrĩte haha. Ndagĩcoka ndakĩũria atĩrĩrĩ, no waku? Ĩkũringana na arĩa meho marauga nĩ wa Narumoro tondũ nĩauma na thimũ na thimũ nĩ ĩkũingĩraga na ĩkoywo nĩ mũka mũka rĩu anga nĩwe ũgũgĩtaragĩria. Thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ ĩheanĩte ngombo cia mũigana wa ciringi mirioni 26 kũrĩ ikundi cia ũrĩmi kaunti-inĩ ĩyo. Nĩ itemi-inĩ rĩa kũhotithia arĩmi kwamũkĩra ngombo kuma ikundi ici hatarĩ na marĩhi ma igũrũ ma njoherera. Na gavana Susan Kihika augĩte nĩ ĩheanĩte kuongerera mbeca cia ũrĩmi kũgerera mbunge ya kaunti na bajeti nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi nĩ magunĩka na magĩa na njĩra hũthũ cia kũgacĩrithia ũrĩmi wao matekũhahithio nĩ mabengi. Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Gĩceceni-inĩ kĩa ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno ya Nakuru kĩa Nakuru Agricultural Training Center nĩ kuo igongona rĩrĩ rĩa ũheani wa ceki cia mamirioni ma mbeca kũrĩ arĩmi rĩhanĩkĩire. Gavana wa kaunti ĩno ya Nakuru Susan Kihika akiuga nĩ erũmĩtie mũcibi njohero gũtigĩrĩra arĩmi kaunti-inĩ ĩno nĩ magacĩra kũgerera mbeca cia ngombo iria aheanĩte kũrĩ ikundi cia ũrĩmi nĩguo indo cia arĩmi aya itikahũrĩrwo ngengere ya gũtahwo nĩ mabengi nĩ ũndũ wa njoherera cia igũrũ. Kuma haha na wĩra mwega wa farmers nĩ tũmarehaga hamwe ta cooperatives na tũkamahe mbeca nĩgetha mahote gũkũria cooperatives ciao na mahote also members ao kũhota kũgĩa mbeca cia marũni kuma gwĩ cooperatives icio, na nocio tũratũmĩra gũtwara subsidized fertilizers nĩgetha farmers acio makoya hau handũ ha gũthiĩ kũraihu. No tũracitũmĩra angorwo nĩ subsidized AI services. Ũguo twĩna maũndũ maingĩ mũno tũreka na wakulima a Nakuru tondũ nĩ mũĩ Nakuru farming nĩyo backbone ya Nakuru na nĩ tũheaga Kenyans aingĩ mũno irio kuma gũkũ Nakuru county. Kihika arĩtie ici o rĩrĩ athingatĩte arĩmi matũũra-inĩ mothe kaunti-inĩ ĩno ya Nakuru kwĩyandĩkithia rungu rwa ikundi kana cooperatives nĩguo nao kũgunĩka na mbeca ta ici mĩaka yũkĩte. Arĩmi arĩa ikundi ciao igunĩkĩte makĩraha tabarĩra ĩno. Mbeca ici ciraheanwo nĩ igũtũteithia mũno tondũ nĩ tũkũhota kũmobilize members. O toguo mwaigua kwĩna challenge nĩ ũndũ wa brokers arĩa marĩhaga arĩmi on weekly basis, angĩ even on daily basis. Koguo rĩu twahota kũmobilize nĩ tũkũhota tũkũhota kũgĩa na members aingĩ na toguo mwaigua nĩ tũkũhota gũkũra na mũrĩmi ahote gũikia kĩndũ mũhuko. From the government nĩ atĩ nĩ kũrĩ na price njega, nĩ kũrĩ na kĩĩranĩro kĩega. Ta rĩu nĩ twaheo inclusion grant ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria arĩmi a pyrethrum. So no ndĩmũthaithe, ĩtĩkĩrai kũrĩmĩra mĩmera yanyu na bei nĩ gũcoka nĩ kwagĩrĩra, nĩ mũkũgĩa na mbeca. Ona cooperatives icio ingĩ cia pyrethrum citajoinĩte, citaingĩrĩte thĩinĩ wa union, no ndĩmũthaithe mũno, ĩtĩkĩrai kũingĩra na nĩ mũgũteithĩka. Mwena-inĩ wake MCA wa wodi ya Menengai Wilson Mwangi wa Jeff nĩ agathĩrĩirie njeki ĩrĩa ĩhũrĩtwo arĩmi aya Naikuru, ĩndĩ nake akĩhinyĩrĩria ciĩgiĩ kwandandũrwo kwa bajeti nĩguo mũrĩmi wothe Naikuru agunĩke. Wakati tumeongeza pesa kwa kilimo itakuwa manufaa kwa vile huyu mkulima na watoto wake watakula vizuri na watakuwa na afya nzuri. Kwa hivyo ingekuwa vyema kama kaunti tukiongeza pesa mingi kwa kilimo ili tuweze kupea hawa wakulima mishe fertilizer ya kutosha ili nao waweze kupata mazao ya kutosha. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tũrĩkĩrĩrie Nyandarũa kũrĩa ahũri biacara arĩa maigithĩtie itũũra-inĩ rĩa Gatimũ gĩcigo-inĩ kĩa Oljororok mathiĩte na mbere na gũtetia ikinya rĩa gũthamia yunivasĩtĩ ya Nyandarũa kuma itũũra rĩu nginyagia mwena wa Kapteni Olkalau. Augĩte nĩ marĩkĩtie kũigithia biacara-inĩ itiganĩte marĩ na matanya ma gũkũra kumana na thukuru ũyũ na ikinya rĩa kũmĩthamia rĩkũmatigĩra hathara nene. Maranĩirie na mwandĩki witũ Patrice Mbili. Hii manyumba tumebeba loan, kama mimi nimebeba milioni 4 na nimepeana hii title ya shamba yangu. Tulikuwa tuna invest kwa sababu ya hii university. Tutaenda wapi? Si ni kukufa, tutakufa. Kama wanabiashara wa Nyandarua Gatimu ward, ninaomba tafadhali mwache kutunyalira. Tufanye hii university ikae hapo mpaka tulipe hii maroni. Tutakufa, tutashotwa. Thutha wa thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo na ũnyitanĩri na University ya Nairobi kũhingũra University ya Nyandarua na ĩrĩa ĩ itũũra-inĩ rĩa Gatimu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Oljororok na gũtuĩka atĩ nĩ ĩgũcoka gũthamĩrio mũgũnda-inĩ wa thukuru wa secondary wa Serient itũũra-inĩ rĩa Captain mũciĩ-inĩ wa Olkalau na ĩrĩa arutwo magĩrĩire gũkorwo makĩambĩrĩria gĩthomo kĩao mweri-inĩ wa Septemba mwaka ũyũ. Rĩu aikari a itũũra rĩa Gatimu nĩ meyumĩrĩtie na kũregana na ũndũ ũyũ ũrĩa morĩtie thirikari nene na thirikari ya kaunti kũmeciria ona thengia wao gũkorwo nĩ mararĩ na mwĩhoko mũnene igũrũ wa university no gũkorwo ĩgĩkũria itũũra rĩrĩ kĩwonjoria na kĩũthii wa na mbere. Aya nĩ amwe a aikari na onjoria itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Gatimu. Marĩtwa njĩtagwo Esther wa mũciĩ wa Thece na niĩ ndĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ rĩa Gatimu. Cukuru wa Nyandarua University nĩ ũteithio harĩ ithuĩ na ũngĩtuĩka nĩ ũgũthiĩ ithuĩ nĩ tũgũtuĩka tũtũgũkorwo tũkĩrĩa na thĩna nĩ ũndũ wayo. Nĩ tũrehoya tũkorwo tũgĩteithĩka nĩ ũndũ wa Nyandarua University ndĩgathiĩ kana onakorwo nĩ ĩgũgĩthiĩ rĩ tũkorwo tũkĩigua ATC ĩgĩkorwo harĩ ũndũ ũngĩ ĩrekĩrwo no na ciana ikĩgaywo tũtigwo na Oljororok campus nĩgetha tũhote gwĩkũria. Njĩtagwo Alex wa Wachira, hetwo contract ya gwaka. Ithuĩ ta arĩa tũraka hostels cia arutwo tũkũigua tũthirĩkĩte mũno. Sifurahishwi na hii government ya kwamba wanataka kutoa hawa wanafunzi waende huko, and yet this university has been a great impact to the community. Government wasiondoe hapa, wenye wamekaa hapa washazo. Njĩtagwo Margaret Nũngari, ndĩyonagira kuma ciringi 1000 he nyeni ici na nĩ ingĩhoya university ĩno itũ ndĩgathiĩ ĩgĩteithagia nakĩ tũngĩhoya ikare na ĩtũre tondũ nĩ ũteithio harĩ ithuĩ tũrĩ arĩmi. Ũndũ ũyũ ũrĩa yumĩrie ihinda-inĩ rĩrĩ gũkoretwo na njũkanĩrĩro na ngucanio nene igũrũ wa nũ ũtũmĩte university ĩno yũke kaunti-inĩ ya Nyandarua gatagatĩ ka ambunge athure na gavana wa kaunti ya Nyandarua. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mio, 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 no. On fire, too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no dey too like talk. Zimeshika watu. Everybody telling me to. You are my love. mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ, ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda. Jumamothi mundu okagwo akiinagira kuma umuthi mwendwa nĩ ndarega kwaria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe, tondu nĩ ũramenya ma nĩ rwĩmbo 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 rumanĩte na thutha thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na niĩ Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki woneke handa 7 tũthiĩ ũguo nginya 10 hau akĩrĩ ho ũhoro rĩ ũrenda kũigua karĩkũ taigĩrĩra kagima tũigue. Ũiru nĩ kĩndũ kĩũru mũno, agagũcenjia atuĩkaga mũrogi. Na angĩgĩkorwo ndũĩ maũndũ ma gũcina nĩ rwĩmbo pa na kanyamũ mũndũ angĩkĩra mũhuko kũngĩhĩtia ũguo rĩ gaimagara na rũrũ. Tigakonuma rĩngĩ reke njinũke, na ndũkangũthe rĩngĩ akorwo nĩ ũĩ Ngai. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ, ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Oya, hiyo one bob imebaki kwa wallet, usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndiyo, tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob. Silingatia ukaende hawa shilingi yemwe mwani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhananio na wendo wa mũciari, nĩ wendo mũbacĩrĩre na akoragwo ho hĩndĩ ciothe. Na rĩu wĩna Starsoft Water Lily Sensations njerũ, mũtararĩko ndũthiraga na ihenya, ĩkĩrĩtwo mũtararĩko mwega, nguo ciaku igaikara ciĩ fresh na ciĩ njororo, ũgaikara ũiganĩire wega mũthenya mũgima. Na rĩu tũgwĩkĩrĩire harĩ gabagiti ga ciringi 20 tu. Geria Starsoft Water Lily Sensations ũmũthĩ, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga ta wendo wa mũciari. Starsoft. Mio, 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 no. Alililili on fire, too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no dey too like talk. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. The love of my life now, me kaya gapa, kaya love it and I come on. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka, yaka, yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Most definitely gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe, tũgĩkũririkania atĩ Citizen Duka nĩ ĩrakũnengereria mweke wa gwĩtia indo iria ciothe ũngĩkorwo ũbataire cia mahũthĩro ma mũciĩ na thogora ũgũbacĩrĩire mũno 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 mũno, na ningĩ indo icio ikĩrehwo o nginyagia itũũra-inĩ rĩa kwanyu. Ta wĩyũrie ũhoro wĩgiĩ indo ciaku cia o mweri iria ũkoragwo ũkĩhũthĩra, ũrĩa ũngĩ ũcigũraga na thogora wĩ igũrũ, na hĩndĩ ĩyo ũgacoka ũkaoha thabarĩ ya gũthiĩ gũcimatha, cingĩtuĩka atĩ nĩ gũcigũra na thogora mwegega na ningĩ igũkinyĩre o harĩa hothe ũngĩkorwo. Ũgwĩka ũguo kũhĩtũkĩra Citizen ya citizenduka.com. Macio mothe marĩ ma ũhũthĩre WhatsApp number ya 0710 487 487 0710 487 487. Nĩkĩo ithuĩ tũrĩkanĩire tũkoiga atĩ Citizen Duka it's the official home of discounts. Tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Tony of Kinanda. Atĩrĩrĩ Tony, Nderwo ngũgeithie. Nũcio. Ndakũgeithia cia mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ wa Umoja nĩguo? Na nderwo ngũgeithie nĩ njamba ĩngĩ ĩtagwo Yũriũri. Yũriũri? Ĩĩ. Nĩ harĩ Yũriũri ya Gatĩna. Oh, nĩ kayũriũri ciaingĩhire atĩa rĩu? Na nĩ harĩ Yũriũri wa etagwo Yũriũri wa Mĩtumba. Ĩĩ. Wa Mĩtumba kũrĩa Rĩmuru. Ehe. Nĩ harĩ Yũriũri ũngĩ. Ũguo. Ndiũĩ. Wa Kĩmende. Ĩ wa Kĩmende. Acio othe nĩ Yũriũri. Nĩ makĩgeithĩke othe. Na wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kariũki Mũcovi wa Gathambi. Na nĩ wageithio nĩ rĩrĩ. Karisu wa Kinyozi Poa. O Karisu wa Kinyozi Poa. Ndamũgeithia. Ndamũgeithia sana. Wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Miriam Wanyamakema. Wanyamakema. Uga Nyamakema na Gĩthweri. Eh? Nyamakema na Gĩthweri. Hiyo ni nyama ya nugu. Ama wasemaje hiyo? Nyamakima. Oh, ndiyo Nyamakima ashasema nkusalimu sana. Sawa. Rĩu rĩ okuo rĩngĩ. Okuo rĩngĩ. Na nĩ harĩ mũthuri wĩtagwo Maishi Maina. Wa Mombatha. Maina wa Mombatha nĩ anjia kũgeithia mũno. Mũthuri ũngĩ wĩtagwo Georges. Georges. Georges e kũrĩa UK. Oh, okay. Georges rĩ nĩ ũmwe wa athuri arĩa manyitĩrĩire taranda ĩno mũno. Ya. Na wa Kĩnanda. Oh, okay. Ya UK. Anjia kũgeithia mũno makĩria. Ĩĩ, ndamũgeithia. Na mũthuri ũngĩ wainaga karwĩmbo keho ndikarwako ĩ. Nĩ ndũrũ ti ndũrũ nĩ ndũrũ ti ndũrũ. Nĩ karwĩmbo nĩ ndũrũ ti ndũrũ. Ĩno njohi ndĩkanyuo rĩngĩ nĩrorire gũkĩra ũrĩa batiĩ. Nĩ ndũrũ ti ndũrũ ĩ. Nĩ ndũrũ ti ndũrũ. Etagwo Ng'ang'a Nginga. Wa Nginga. Oh, Ng'ang'a Nginga. Nake ena kũu mũrĩmo ũcio. Anjia kũgeithia mũno makĩria. Njamba ĩyo ĩngĩ wamĩtagwo ĩyo ĩ UK. Ĩtagwo Georges. Ĩ UK. Itũũra rĩrĩkũ? Nĩ ũkũrĩmenya wega. Ndikũrĩmenya wega. No ena kũu. O no ena kũu. Nake mũthuri ũgwĩtwo Ngotho wa Thiũrũrũka. Ngotho wa Thiũrũrũka nĩ mũndũ ngũmenya. Ngotho wa Thiũrũrũka nĩwe ũgakũnogora kũrĩa mũthenya wa mweri 11. Mũthenya wa mweri 11 kũrĩa tũkĩinamia rũhĩa nĩ ũndũ wa KK wa Kĩrĩti. Nĩwe ũgakũnogora. Nĩwe ũgakũiga maica marĩa wendete. Atĩrĩrĩ. Angenagia tondũ eragĩra andũ matu-inĩ na we mwenyewe ndarĩ akinya. Nĩetagĩra andũ mathiĩ matu-inĩ. Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ. Tondũ nĩ ngũtanyaga twaima haha ngũtware harĩa hetagwo Friends Corner. Friends Corner. Ĩni. Nĩngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ gũbangĩkĩte atĩa kũrĩa Nyambarĩ. Friends Corner nĩkĩĩ kĩharĩrĩku? Kĩu kĩũria nĩkĩo ndakorwo ndoria. Ndacokerio rĩ na niĩ to gwĩgũtwara oho. Wacokerio ũndũ ũrĩkũ? Niĩ bangĩkĩte atĩrĩrĩ ndaima haha ndathiĩ handũ hetagwo Afro Sayari. Afro Sayari. Nĩ Afro Sayari. Harĩa Eastern Bypass wahĩtũka wahĩtũka Kamakis rĩ. Mwĩra ũrĩa ĩtagwo atĩa njamba ĩyo na nĩndĩmĩendete mũno na nĩndĩrĩmĩtaga kwa hĩndĩ ĩmwe tũine nayo. Ĩtagwo atĩa? Kaĩ gũthiaga atĩa? Aca, ũcio tũrĩona no ũtukũ. Mũrĩona nyakati za usiku usiku. Ĩtagwo Mũriũki wa Gatũndũ. Mũriũki njamba ĩyo nĩ njiguaga nĩ nyonaga ĩhana gũkorwo ĩhoreri. Nĩ ĩrĩ maũndũ maingĩ. Nĩ horeri ũkĩona. No ĩrĩ korokoro. Nĩ ĩrĩ maũndũ mayo. Ndĩagĩte ũkorokoro. Rĩu ndaima haha ndĩrathiĩ Afro Sayari. Hena mũrata wakwa wĩtagwo Simon wa Cairũ. Akombagĩra andũ mbeca. E mbia taki. Anjĩra ndĩmũgerere harĩa Gĩthũrai. Gĩa 40 cigana? Gĩa 45. Rĩu ngĩgera bara ta ũyũ ya gũthiĩ na harĩa nduĩkĩirie mwĩhoko thiĩte biũ. Oneho. Njĩra no ĩyo. Ũhoro nene. Ĩĩ rĩu nĩho ngũgera. Ndio. Naguo hwaĩ-inĩ cemania harĩa Linkers Place Kĩrĩti. Linkers. Na nĩ ndĩratũmĩrwo gĩthi nĩ mũthuri wĩtagwo Alan. Alan nĩwe mũthuri ũrĩa ũtũrĩhaga kũu. Mena Martin. Twĩhocetie ũhoti-inĩ wa kĩmbeca. Ona hatirĩ ũndũ. Na mũthuri wĩtagwo Gĩtaũ na he kairĩtu getagwo Lucy, mwarĩ wa Gĩcaru. Nĩ kangethu nako nĩ karandũmĩte ngeithi. Agageithia. Ngĩgĩkinye. Ũhoro neneha. Na harĩ kangĩ getagwo wa Manyasi. Na akageithia. Hena ngari rĩrĩ KBK KBK 287B, Toyota 103BX. Ndiranyita ũguo nĩ atĩa, no ngari yayo nĩ ngari ĩyo namba yayo nĩ KBK 287B Toyota 103BX. Ngwĩciria nĩ mũthemba wayo ĩtagwo 103BX. Nĩ ya white na nĩ yaiyĩrwo kũrĩa Gĩthumu. Gĩthumu kwĩna mathiko ma ex senior chief Francis Gachau Ruben. Nena mathiko, kwĩna mathiko macio. Ndauria atĩrĩrĩ, mũici wa ngari aiya ĩ mathiko? Aiya ĩ kũu mathiko-inĩ. Ĩna waici aya. Ngari ĩno rĩ, yaiyĩrwo igongona-inĩ rĩa mathiko kũrĩa Gĩthumu, KBK 287B Toyota 103BX. Yuma mathiko-inĩ. Ngari ĩno ĩngĩonekana rĩ, tũrahũra thimũ kwĩ mũthuri wĩtagwo Karanja, 0722 225 109, 0722 225 109. Tũkũhumbwo atĩrĩrĩ, mũici nĩ ekũnyitĩka. Mũici nĩ ekũnyitĩka. Na nĩ gũtũma rambirambi ciakwa cia macakaya thĩinĩ mũno nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ya mũndũ gwĩtwo mũtigairĩ Pastor Steve. Twarĩ haha na ngĩkwĩra mũtungatĩri Steve nĩ ahurũka. Ngĩkora tũramũtwara kũrĩa tũmũtũmũ. Rĩu mũrũ wa nyina Karis nake nĩ aratũtigire na tũracemania harĩa kanitha-inĩ wa Charismatic Kĩrigiti o mũthenya nĩ ũndũ wa mĩbango. Koguo rambirambi citũ igĩkinye na he mũthuri mũrata wakwa wĩrĩga gũtigwo nĩ mwana wake wĩtagwo Song wa Rĩabai, ndĩmwĩtaga Boro. Boro. Ĩ, kana gake nĩ kerĩga kũhurũka, twakahurũkirie mũthenya wa Tuesday Rĩabai. Rĩu ũhoro ũcio ndeciria nĩ wakinya. Rĩu rĩ, ũkwenda twĩke atĩa? Tũcoke kua, tũcoke kua. Thank you. Na nĩwageithio nĩ Simon. Simon ndamũgeithia. Nĩ mwendia wa ng'ũndũ. Ageithĩke. Na akundaga mũbarothi. Why? Ũcatha? Akundaga mũbarothi. No Simon nĩ mũgũri. Nĩ agũraga. Mũndũ ũtarĩ mũgũri nĩ John wa AS. Jo? John wa AS. Nĩerĩga gũka kũmũgũra no agũrire ũyũ. No kaigwĩragwo ndũkĩrĩ kĩrĩa ĩ. Ona Carolina ndũngĩmũgũrĩra ũmwe. Tondũ ti we ĩmwe. I mean nyondo ti ĩmwe. Ũhoro neneha. Nĩ anyite. Nake mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa rĩ, Mũratikagi. Ndũmũĩ? Ĩĩ nĩ mũno. Mũratikagi? Mũno. Nĩ thuri o ũguo no ndĩgũkĩũĩ. Na ĩnyonyaga ũiro. Nĩ ũiro? Ũiro ndiraũmenya. Ũiro ndũũĩ? Ũiro nĩ nginĩthi. Ĩkarĩ atĩa? Tũine rĩu. Tũcoke nyĩmbo-inĩ cia gũkũ thĩ. Ndanyita ndeto ĩyo. Na mũndũ ũgwĩtwo Bishofu. Bishofu nĩ anjĩrĩria kũgeithia mũno. Ndamũgeithia. Bishofu nake rĩ, mena irũngũ wa Kĩambu manyonyaga biricira. Nĩ meraga biricira ndanyonyagwo kũrĩ warĩo. Rĩu ũguo nĩ kũmũnyua mũnyua biricira. Tũine. Ireci nĩtũikaranĩtie, ireci tũnanĩte mũno, ona tuona nĩtwagĩire nawe, ireci tũgĩthondeka mũciĩ. Ndera tona ndĩtũgeithie Ngũigua ta ndĩratũmici Onakorwo nĩ twatiganire Twana tũu nĩ thakame yakwa Twana tũu nĩ thakame yakwa Irĩ cigairwo mũcara Bahaca nĩwe watumũraga Ona kĩrabu ndiatonyaga Atonyanagia nyũmba na ngũkũ Ndera tona ndĩtũgeithie Ngũigua ta ndĩratũmici Onakorwo nĩ twatiganire Twana tũu nĩ thakame yakwa Twana tũu nĩ thakame yakwa Wandigire ũkĩika kũngĩ Iguaga atĩ nĩ mũthũngũ Ti ũhoro ndũmĩtwo arĩ wakwa O nĩ wanjũragire ngoro Ndera tona ndĩtũgeithie Ngũigua ta ndĩratũmici Onakorwo nĩ twatiganire Twana tũu nĩ thakame yakwa Twana tũu nĩ thakame yakwa Iye ndirĩ na bata nawe Yarathana nginya rĩthũe Yahũma na mayokaga thĩ Thamaki nĩ nyingĩ iria-inĩ Ndera tona ndĩtũgeithie Ngũigua ta ndĩratũmici Onakorwo nĩ twatiganire Twana tũu nĩ thakame yakwa Twana tũu nĩ thakame yakwa Ana thita cia njeri ũrĩra maitũ Mere moke na baba moke manjĩre Gũkũ soko mũjinga thĩna nĩ mũingĩ Na gũtirĩ ibarũa mũndũ angĩruta Ũyũ nĩ mũtumia na ciana ithatũ Nyũmba nĩ ya gũkombora mere moke Ĩkaĩ ngewe kĩmere moke Gũkũ nĩ tũgũkuĩra na ciana ciakwa Na moke na karori maikindo ciakwa Ona korwo nĩ kĩgũkũ ndikũrara Thĩna wanyambĩrĩirie ndabutwo wĩra Kũrĩa ndandĩkĩtwo wa gũkoma Ndarĩagwo ciringi gũtio mũthenya Ngeria mbaũ ya gatheri karaji Njĩra ici ingĩ nĩ mũtu kana nĩ nyũmba Na Evarini gakwa no karathoma Ĩkaĩ ngewe kĩmere moke Gũkũ nĩ tũgũkuĩra na ciana ciakwa Na moke na karori maingĩ indo ciakwa Onakorwo nĩ kĩgũkũ ndikũrara Ana citathioaga kũmetwo mũthĩ Ũyũ mũkanda no nginya ũngĩrĩa nyama Kwĩita ndĩmatigĩre Evarini Na gathuo mateithie kana maikare Ciana ciakwa itingĩkua ndĩciĩroreire Na andũ a matuka maranyona makora Ĩkaĩ ngewe kĩmere moke Gũkũ nĩ tũgũkuĩra na ciana ciakwa Na moke na karori maingĩ indo ciakwa Onakorwo nĩ kĩgũkũ ndikũrara Chwa. Woi nĩ watahire njeri gaitũ Njeri gaitũ norĩa wangagũrũkĩtie akeraga ũrĩa ũkendete iwendaga agũgathũkĩrie maica akeraga ũrĩa ũkendete iwendaga agũgathũkĩrie maica woi nĩ wateire Njeri gaitũ Njeri gaitũ norĩa wangagũrũkĩtie wendo motomoto akonagia nginya akiuga gĩthomo tũtithuruarĩ agatwaraga kwa inoro kũina ũgakera kanyue ngwarana ndĩrarĩa mũndũ atwaraga kwa inoro kaine ũgakera kanyue sinapu ndĩrarĩa mũndũ agatwaraga inkasi disco ũgakera kanyue manyata ndĩrarĩa mũndũ kweli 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 we Njũgũna wendaga tũrĩa tũcũa Mwathani Ngai kweli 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 we Njũgũna Njũgũna wendaga tũrĩa tũcũa mũthenya ũmwe nĩũgetĩkia njĩka na njĩka ndĩgĩkoragwo marũrũ mũthenya ũmwe nĩũgetĩkia na njĩka ndĩgĩkoragwo marũrũ kweli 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 we Njũgũna Njũgũna wendaga tũrĩa tũcũa niĩ nyonaga mũndũ mũkũrũ na mũtirima ndamenya nĩguo ngakũra ngamaka mũno nyonaga mũndũ mũkũrũ na mũtirima ndamenya nĩguo ngakũra ngamaka mũno Ngai angĩkorwo nĩ wendi waku ngakũra kĩrĩa ndĩ nakĩo Ngai baba kĩrathime na nĩgetha ona rĩrĩa ngakũra ngona gĩa kũrĩa nĩgetha ona rĩrĩa ngakũra ngona gĩa kũrĩa magego mau wĩnamo nĩ magathira Njũgũna ũkageragia oi mwathani mwathani atĩ Ngai atĩrĩrĩ nĩ atĩa rĩu ningĩ mwarega gũtũrehera nyamũ hĩu wega nĩkĩ mwanaithe atĩ nyamũ njĩthĩ tũkũrĩa nakĩ tũkũrĩa na nyina wao Ngai acha magego mau wĩnamo nĩ magathira ũkageria kũrĩa gatheri nĩ magego mau wĩnamo nĩ magathira ũkageria kũrĩa gatheri na ndũkahota tũirĩtu tũrĩa tũnini tũrĩa tũcũa tũkageraga harĩa ũrĩ na ndũtwarĩrie kuja isalimie Aniko kuja isalimie Aniko na wewe ni nini maringo ni nini maringo ya shilingi 2 kwenda kwenda kabisa kwenda ni asia niki kwenda kabisa magego mau wĩnamo nĩ magathira kageria kũrĩa gatheri na ndũkahota tũirĩtu tũrĩa tũnini tũrĩa tũcũa tũkageraga harĩa ũrĩ na ndũtwarĩrie Ngai angĩkorwo nĩ wendi waku ngakũra kĩrĩa ndĩ nakĩo Ngai baba kĩrathime na nĩgetha ona rĩrĩa ngakũra ngona gĩa kũrĩa nĩgetha ona rĩrĩa ngakũra ngona gĩa kũrĩa ndĩrirĩirie mũthenya ũyũ ũkinye ona mũndũ ndĩtagagwa nĩguo ndagĩa mwĩthũa itegwĩkinyĩra ĩnaiyo naiyo agokaga thũa nĩguo ndagĩa mwĩthũa itegwĩkinyĩra ĩnaiyo naiyo agokaga thũa switi thũa na niĩ ngũthũe ĩtũthũane wendo gĩcama yeni thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama nĩ wanyitwo nĩ kamũthũa ka ng'ong'o harĩa guoko gũtakinyaga Ũgetha mũndũ ũngĩgũthũa. Ũcoke mũriganĩtie na rĩ na ndũgũ mwenzako. One ndio. Rĩu mũndũ arigagwo nĩ ngũmwĩra thũe. Kaba wĩthũe na rũthingo. Rĩu ũcaragĩria rũthingo. Ũkĩrwo thũo. Ũkĩrwo thũo nĩ ndũgũ. Ũcaragĩrĩria rũthingo. O tarĩa rua rũtaiguanagĩrwo ona mũrĩo rũiguanagĩrwo ino rĩa wendete ũkainamĩrĩra agagũthũa ngoro ĩkahorera ino rĩa wendete ũkainamĩrĩra agagũthũa ngoro ĩkahorera njũgũna thũa na niĩ ngũthũe ĩtũthũane kwendo gĩcama ĩnithũa na niĩ ngũthũe ĩtũthũane wendo gĩcama ũka ĩndakwendete na ngoro yothe ndia ekwenda kũmenya marĩa wekĩte mbere no twendana ũkĩgwa kĩgeranio nĩkũng'anagĩra ciarĩa mwenendana na cokera cokera gĩbungo kĩu gĩcibaũ kĩu ĩĩ cokera ĩndakwendete na ngoro yothe ndia ekwenda kũmenya marĩa wekĩte mbere no twendana ũkĩgwa kĩgeranio nĩkũng'anagĩra ciarĩa mwenendana nao. Wageithio nĩ rĩrĩ nĩ Shiku wa Matara. Shiku wa Matara. Ndageithia Shiku. Shiku wa Matara. Mena Mushashi. Mushashi. Ndageithia Mushashi. Mushashi. Mushashi kana Mushashu? Mushashi. Mushashi. Ĩtwaguo. Ona ndio. Na mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Mũkuha. Mwĩraga atĩrĩrĩ ũngĩona mũkuha rĩ ũmuone tu ũguo na maitho ũngĩenda gũtũra ũkuagwo nĩ Matara. Nĩkĩ mũkuha ĩkĩte? Mũkuha nĩ tũnjũgũna tũnana. Tũnjũgũna tũnana. Ahota gwĩtanĩria. Ĩni. Oya ndio. Mũndũ ũramũkuha kuhĩrĩria rĩ nĩ Jakubu. Onake no aroka. No Jakubu ũngĩmuona no uge nĩ huko ĩraikia na ti huko. Nĩ ũrĩa okĩte. No rĩu thĩna wa Jakubu rĩ nona o wathiĩ harĩa stage no nginya ũmũkore akĩrũmarũma aikaraga akĩrũmarũma. Rĩu rĩrĩ tũrathiĩte na gũkũ gwa the sixth ahũta rĩ ndarigirwo kũrĩa mũrigo wathiĩ waũcaragia ndona mũrigo orire. Acoka gũtwarĩria twarĩa tũmandathi andũ twarĩrie tũmandathi warigire wanihe nĩ warigire ndũndeĩraga ndarĩ kanda yaku ya mbere ũgĩtũma ngũmenye na ngũmenyũngie ndũtũrĩ nawe ndonaga ta wa mamicaga wamboaga iye nĩ wamboaga ndamboekaga mũno ũkĩe ng'ano icio wamboaga ũimaĩ atiwina ndamboekaga mũno na nĩkĩo kuona ndainire Ngai. O mũthenya o mũthenya kĩroko gwathera harĩ mũndũ mwandirikanaga inakaoya Ngai amuongerere matukũ nake nĩwe maitũ witũ gĩtũmi akuire nda yakwa mĩeri kenda na ndaigana kũruta mami na ajiara kũna ngĩra mai na niĩ ngĩonga nyondo woi woi mami waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na nokĩo ndaima na thome woi woi mami waithĩra Nĩ njũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na nokĩo ndaima na thome. Ũka. Ndathire na hagũrũ ngĩkora gwathiĩ karango andũ aitũ niĩ ngĩmaka mũno ngĩũria koro-inĩ kaĩ gũkũ gwathiĩ karanga na ndũire ndĩaga cia mũiro amina ciĩrũnde. Ngĩriganĩrwo nĩ ciugo ndarĩtwo nĩ baba mũnjia ĩkaĩka mĩaka 10 mũkamwerwo nĩ magambo na ningĩ mũhingi mũtha manĩ gĩtumĩro kĩa arũme amina ciĩrũnde amina ciĩrũnde amina ciĩrũnde wewe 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 ina tondũ kĩrĩra nĩ wagathoni baba nĩ njĩri andũ aya nĩ mĩthemba ĩtatũ ndekeria kũhe karũga mũconjo na gĩcoka Kenya nĩ kũrĩ metagwo ciĩrũnde amina ciĩrũnde tondũ niĩ ndirĩ mũmaraya ndũreke thiũkaikio nĩ mũmaraya kanitha-inĩ witũ wewe kanitha-inĩ witũ wa maĩ maingĩ kwĩna airĩtu ahonoku ndĩkũcagũra kamũhaikia amina ciĩrũnde iyo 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 aiye ũcio etagwo Maina Jimmy. Maina Jimmy amina ciĩrũnde etagwo aigaga maragwa lesilesi. Oh, maragwa lesilesi maragwa lesilesi ĩtoguo nũĩ handũ ngĩrĩ nũĩ handũ ngĩrĩ wĩra mwega nĩ gũkĩona na maitho njũgũna ũkĩhutia na guoko nĩ gĩtũ nĩ kĩritho nĩ kĩritho ĩnũĩ handũ ngĩrĩ nũĩ handũ ngĩrĩ wĩra mwega nĩ gũkĩona na maitho njũgũna kĩhutie na guoko kwĩ maũndũ mekagwo thĩ na tũkamaka na rũrũ nĩ rwariga rwathonia thi wewe kwĩ maũndũ mekagwo thĩ na tũkamaka tũkĩnyita thĩa tũkoria kahingĩũria na rũrũ nĩ rwariga rwathonia thikũ ici mendire rũracio gũkĩra indo ingĩ ciothe mendire rũracio gũkĩra indo ingĩ ciothe kuma twaikania na mwarĩ wa gĩtaũ gathimũ gakwa gatiraraga na mwaki gĩtaũ akĩũria toni kaĩ watuire mwana ndakũheaga mũrĩ kaĩ wĩikie kĩndũ na mbeca na cia kũruta itikage na mbeca na cia kũruta itikage rĩu aikahinda nyambe njange riko njĩtĩkĩria injakithie karĩrĩ kega baba raiga ndũme mbia cia kwendia kĩoro kĩa mbere nĩ kĩrĩga gũthomoka kĩaura kĩa mbere nĩ kwĩrĩga kũmomoka kĩaura mama e Mariana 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 mama e Mariana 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 oya gĩtitio one kĩrĩa gĩtũmaga ngwende Mariana oya gĩtitio one kĩrĩa gĩtũmaga ngwende ngoro yaku Nĩrĩgathima Yugaga wendo nganyononga Ngoro yaku nĩrĩgathima Yugaga wendo nganyononga Wewe Coka tondũ kuma Athiĩ maũndũ makwa mothe nĩ mahĩtanu Ngũthitha mwendwa ndũkanjirithie nĩ kũigua thoni niĩ ngĩkwĩra thori Ngũthitha mwendwa ndũkanjirithie nĩ kũigua thoni niĩ ngĩkwĩra thori I miss you sweetie Annie sweetie. Tũngĩarĩrĩirie tũrĩ ithuerĩ waneneire ũkĩgĩra thoko othe gũtirĩ ũtarĩ ũtari wake mbogo nyingĩ itirĩ thathi othe gũtirĩ ũtarĩ ũtari wake mbogo nyingĩ itirĩ thathi I miss you sweetie Annie, sweetie, I miss you, sweetie, Annie, sweetie. Siku warenge ngũririkania ndariĩ irĩko citũ ndaigua rĩngĩ ngũririkania ndariĩ irĩko citũ oiye nĩ kũrĩra niĩ ndĩrarĩra kagĩa ituĩka rĩa ngoro ndari ona taita kono gĩtae ndariĩ ĩndĩ ti ũhoro Kona taita kono ngitae ndarie inde tioro Itunyondo tunyondo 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 twaku nĩ tũnini ndarie ndareke hutie tunyondo ndarie ndareke hutie oi nĩkũrĩra niĩ ndĩrarĩra kagĩa ituĩka rĩa ngoro ndari kona taita kono kĩndae ndarie ĩndĩ ti ũhoro kona taita kono kĩndae ndarie. Ndĩmwendeka mwana kanini maitũ nĩ anjĩraga kũra njũgũ na kũranga na ihenya yũkandirithio ngũrũ maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũtengũra ndimwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai yakwa ya kerĩ. Tiga gwĩta nyũkwa gatumia Njũgũna tondũ nĩainamĩrĩire. Tiga kuona ihitaranunga onawe wakũra ndũgethambaga. Eria iwayo hau hau. Nĩmahagĩre ngima. Ciongi bana. Cha, ndĩrenda wanĩki. Kanyuma gũcimba. Bana. Maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũtengũra. Ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai yakwa ya kerĩ. Iwe ũkota kĩrĩrũkobe Njũgũna ũnegenagia nyũkwa. Iwe ũkota kĩrĩrũkobe Haiwezekani. Kari wewe yumbi. Kari atia. Sitakumbali. Maitũ Sitakumbali. witũ ndikamwĩta rĩtwa Hana, igawie mgunda. ndikamũtengũra. Ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai yakwa ya kerĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. President Ruto gutetera ũtungata wake akiuga nĩ ahotete kwarahũra na gũkũria wonjoria wa Kenya. Ene matatũ kuga matirĩ na itanya rĩa kuongerera ngarama ya tigiti. Arĩmi gũthingatwo methemane na ndawa ndũrũ cia kũhũrana na tũtambi ũndũ ũmwe na ria. Macio na mangĩ maingĩ mekua nĩ tũgũthomerwo Inoro mĩaraho thaa 7 mothe nĩ Fidelis Ng'ang'a. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Nawe tondũ rwĩmbo rwĩragwo rumaga na nda. Jumamothi mũndũ okagwo akĩinagĩra kuma ũmũthĩ mwendwa nĩ ndarega kwaria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe tondũ nĩ ũramenya ma nĩ rwĩmbo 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 rumanĩte na thutha thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na niĩ Wambũi wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki wone kĩhanda 7 tũthiĩ ũguo nginya 10 hau akĩrĩ hohoro rĩ ĩ ũrenda kũigua karĩ kũtaigĩrĩra kagima tũigue. Na angĩgĩkorwo ndũĩ maũndũ ma gũcina nĩ rwĩmbo pa na kanyamũ mũndũ angĩkĩra mũhuko kũngĩhĩtia ũguo rĩ gaimagara na rũrũ. Rĩu tuna ndagĩka 7 itigarĩte mbere ya thaa 7 cia mĩaraho. Thĩinĩ wa ndagĩka ici 7 tunamalizia. Tunamalizia moja kwa moja. Ana kwa ana. Ana kwa ana. Eyo ana ndero ngũgeithia nĩ mũndũ wĩtagwo Mwatha Bob wa Makomboki. Atĩru? Mwatha Bob. Mwatha Bob wa kuma itũra rĩtagwo Makomboki. Sawa sawa. Anjĩra ngũgeithie tũcoke kuo. Haya, tũcoke kuo. John Kamau arauga atĩrĩrĩ, niko kadi. Oh, okay. Ako kadi. Auga ako kadi mũndũ akwĩra ũguo rĩ gũcoke kũmũcokeria weka mawe. Haya John Kamau weka mawe. Weka mawe. Gĩndĩ no riũa na mweri tirĩ na ũtheri arĩa maragia na thũnũ ana ngoro-inĩ tiguo gĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega nĩ wega wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke gĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra Na nĩ wanjĩkire wega. Wanyonia mahoya. Igũta nĩ cikare thĩ ciarega kũrĩma arĩa mũkenagia Ngai mũkenie rĩu kura ĩakuĩ kura magetha maingĩhe igũta itigwo hau. Ushikwe nĩ ng'aragu. Nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha. Ndũgarũrũke. Ĩ nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Onei nĩ wendo tari atĩa Ngai witũ twendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania Mwathani. Hutia rĩngĩ hutia rĩa kerĩ Ngai wakwa ndige kuona marundurundu nĩgetha nyone baba Bũrũri ũrĩa ndĩri ndĩriragĩria. Niĩ njikaraga njũthĩrĩrie thũmbĩ Yakwa kwa njerũ ĩna riri mũingĩ rĩtwa rĩetwo mamĩcũthĩrĩirie ĩ makiuma thĩ no Ũhotani mũingĩ. niĩ ndĩthiaga ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ĩ ndoyaga Ndĩ thĩinĩ wa roho. ĩ ndakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho ĩ tondũ nĩwe mũto Mũtongoria wa ma. Ndatũira tana waherikana guoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikanjũria kayũrokagĩra ndimaitane ni ndatũire tana waherikana guoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikanjũria kayũrokagĩra Ndivaite nĩ atĩa. Iye ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire Kuga nĩ wega. Ĩ Imanueli wa Ngai nĩo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka. Kuga nĩ wega. Iye nĩmenyete thĩ ĩno ndĩ mũge yetereire o mũthenya mwerũ nĩkĩo ndĩra hoya ũmĩre Ĩ gĩũke baba ũhe thayũ ngoro Ũka Jesũ kanĩgwetere Ũka Jesũ ũyũkirĩre ngoro yakwa mĩiyũrie na Ĩ nĩguo baba Ndoria mothe ma thĩ. thĩna woka ĩtaga Mwathani. rĩtwa rĩake rĩkĩrĩte mothe yakuanire Rĩrĩa rĩrĩa twarigetwo. agĩkũiga mũbango-inĩ wake. Ũka Jesũ Ũka nĩngwetereire. Ũka Jesũ ũyũkirĩre ngoro yakwa Ĩiyũrwo nĩ thayũ. Ĩ nĩguo baba Ĩndorie mothe ma thĩ. Why, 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 why? Nja-inĩ ciaku Ngai gĩkũgoca mũthamaki ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩa ngũruta gĩtĩkĩrĩke harĩ we nĩ tondũ rĩatĩkĩrĩka indo ciothe Nĩikũnyenda. Oi baba ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu Ndĩrĩgocaga. tũine rĩngĩ ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno Ĩno tu ndĩrĩgocaga. Ngĩriragĩria gũtokanie ndĩgĩre na indo mũtũrĩre-inĩ ndatũraga oyaga mũno Ngai anjigue he ũtonga ngĩriragĩria gũtokanie ndĩgĩre na indo mũtũrĩre-inĩ ndatũraga oyaga mũno Ngai anjigue niĩ ndaheo ndikomaga oi ndikomaga ndikomaga niĩ ndaheo ndikomaga oi ndikomaga ndikomaga nĩ mĩhang'o matũroraga magatũthia makarigwo tũkoimĩrĩra kũ ĩ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo ĩwa mona mona mere ciugo ici ĩ kũrĩa aciari aitũ matakinyire Ngai nĩagũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ maga amona mbere nĩ ithuĩ Yogona twaigĩirwo witũ Atĩrĩrĩ atĩa tiga tiga Ngai atĩrĩrĩ orĩ roho wa Ngai ahikũrũka ona hĩndĩ ĩno roho araikũrũka na ithuĩ nĩ gũtherera nĩgetha agĩkore gũkĩrĩ andũ nĩguo tũratherera atĩrĩrĩ wendaga kũinĩra nderu no ndaririkana ndũrĩ aca tigana nacio tigana nderu ndagũthaitha ndagũthaitha nĩ ndatiga ndeto cia nderu wambe ũige toha toro atĩrĩrĩ tũtherere therere ĩmwe kwa ĩmwe twende zetu atĩrĩrĩ wauga ũrathiĩ ũmũthĩ ndathiĩ handaya ndaima haha ndĩrathiĩ afrosayari afrosayari nĩgetha naguo hwainĩ tũracemania Linkers Place oneho twĩna Mũriũki wa Gathoni rũciũ naguo tũtikĩrĩ na harambĩ harĩa thukuru-inĩ wa Riabai Primary nĩ ũndũ wa twana twa mũtigairĩ Pastor Steve nĩgetha naguo hwainĩ ũtukũ tũgacemania Linkers Kĩrigiti wanyita ũhoro mũnene nao andũ a Naikuru mararĩrĩria haha mweri 18 twĩ kwao mweri 18 harĩa hetagwo Jacaranda Sports sawa atĩrĩrĩ rĩu rĩ mũthiĩ wega mwĩna Carolina ũguo tũgũkĩte noguo tũgũthiĩ one ũguo ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tony of Kinanda nĩwe tumwe nake mĩaraho ĩno thĩinĩ wa tabarĩra ya Mwĩngarĩko Live nĩgũkĩgĩa na mahinda mega thutha ũyũ nĩ tabarĩra ya mbere ĩno mohoro na njĩra ndaya thutha ũcio gũcina niĩ njĩtagwo Ithe wa Irimũ. Mũgĩ nĩ mũtare Inooro.